Weka mikono yako juu zaidi unapompa makofi haya ya shangwe na vigelegele. Nataka ukainue mikono yako tena kwa utaratibu tu, kwa utaratibu tu, miziki isiwe mingi. Naomba tu mikono kwa utaratibu tu, umwambie Mungu asanti kwa kukufanya uwe pia hapa Jumapili la kwanza la mwaka mpya. Mpe Bwana shukrani za ulimi wako mwenyewe. Inabidi, inafaa ukamshukuru mwenyewe kwa ulimi wako, sio kwa kuhimizwa, sio kwa kuongozwa, wala ni kwa kutaka kwako kutoka kilindini mwa moyo wako, ukampe shukrani kwa sababu ya kukubalia uwe na baraka zako na himaya yako na uwezo wako na mwili wako pia na akili yako pia. Amekuondolea na shida, amekuondolea matatizo na amekuondolea magonjwa pia, amekufanya ukawe vile ulivyo. Twakushukuru Baba, twaliabudu jina lako, twaliabudu, twaliabudu. Endelea tu kumwabudu, usichoke kusema asante, usichoke kusema asante, usichoke kumwabudu, usichoke kulishukuru hilo jina lake takatifu, usichoke. Well, thank you, Lord. We give you all the glory and honor. You are wonderful, God. You are worth our worship. You deserve our praise. We give you glory. Tunakuabudu, twasema unafaa, wastahili, wastahili, ewe Bwana. You are the Lord. You are the Lord that we love. You are the Lord that we worship. You send your name and heal our diseases. We honor you, Lord. We bless your Thank you, name. Lord God. We worship Thank you. you, Jesus. This morning, we join all the saints and the holy angels to worship you, Father, to say what to say thank you for the gift of life. Thank you for the gift of good health. Thank you for the gift of breathing. Thank you for making me be one of those who are living. Thank you, Father, for making me be part of the living today. We say thank you, Lord. Thank you, Father, Thank you, Jesus. for making me existing among others today. You have allowed my eyes to see your goodness. You have protected my bones that none has broken. We therefore praise you, Father. You have made us overcome the prevailing matters that some are beyond human understanding, but you make us be there. We give the praise, we worship you. You are the Lord that we serve. You are the Lord. You are the Lord. You send your name and heal our diseases. You are the Lord. Thank you, Lord. You are the Lord that healeth us, Jesus. You are the Lord. Oh. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. Before I speak to you, amen. Before I speak anything to you, I would love you to turn to your neighbor. Garũrũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake. Wa mbere ũmũwish happy new year. Happy New Year. Na tondũ ũyũ nĩ kanitha wa priesthood, we are priesthoodians. Nĩ wega ũrutĩre mũndũ ũcio igongona we mwene. Rĩa kuma rĩu nginya Dithemba. Take that person to the altar. Ambĩrĩria kwĩra Ngai ũhoro wa mũndũ ũcio, ĩra Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ. Ũmũmenyerere Ngai kuma rĩu nginya mwaka mwerũ ũyũ ũngĩ ũrĩa ũgoka wa 2025 na wĩtĩkie hamwe nake o hamwe na igũrũ na atheru othe atĩ it shall come to pass that the prayer that you are making for somebody, it will have come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass. That's a blessed fellow. That's a blessed person. Mwete mũrathime, mwete mũrathime. Declare her blessed. Mwete mũrathime. Ona waga maũndũ maingĩ ũngiuga. Declare her blessed. Mwĩre wewe mũrathime. Na nĩ ũkuona maciaro. You will multiply. You will not fail. Continue prophesying for someone. In the mighty name Mwere ũyũ mwaka we nĩ ũkũgacĩra, nĩ ũkuona wega, ndũkũnoga tũhũ, ndũkũrĩa na thĩna mũingĩ, ndũgũthithina mũno nĩguo wone ha gũkoma, our Father, I call ndũkũnyamara mũno nĩguo ũrĩe, ndũgũthĩnĩka mũno nĩguo wĩhumbe, ndũgũthaithana mũno nĩguo wĩtĩkĩrĩke. At least some things will work out automatically. In the name of Jesus, in the name of Jesus, dedicate somebody in the name of Jesus. Yes, Lord, we worship you. We worship you, Lord. We give you the glory. We obey your oracles. We know how good you are to us and how faithful you have been to us. You are the Lord that healeth me. You only send your word and heal our disease. You are the Lord, our healer. We worship you. We worship you. We give you all the glory. We give you all the adoration. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Nĩ wega nĩ kũndathimĩra mũndũ ũyũ. Nĩ wega nĩ kũndongeria mũndũ ũyũ. Nĩ wega nĩ kũhoneria mũrata ũyũ. Nĩ wega nĩ gũtũma mũtumia na mũthuri ũyũ arũgame haha. Nĩ wega nĩ kũmũrehe nyũmba-inĩ ĩno. Na nĩ njũĩ ũgitĩri waku wa tene na tene nĩ ũkũmũgitĩra nginya nginyanĩrie matukũ marĩa wathanĩrĩire atĩ at the fullness of time you will do it. At the fullness of time, at the fullness of time, the fulfillment of the scripture will come to pass. I believe and I know at the fullness of time. Yeah. At the fullness of time. Yeah. Thank you, Lord. Joro Galatians chapter 4, verse number 4. Faster as we are praying, as we continue praying. Oh Lord, Galatians chapter 4, verse 4. Oh Lord, I worship you because of these people. I worship you, Father, because of this moment. I worship you because of the praise team. I thank you because of these elders and these ladies. How I worship you because of these men and women. Thank you, Lord. I worship you because of their lives. They mean a lot to me. In Jesus' name, say amen. Amen. Yu Bwana, yu Bwana. Yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni. Yu Bwana na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Galatians chapter 4, verse 4. Verse 4. Yu Bwana, yu think you need assistance there, John. Asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. In the same spirit, just go with me to the screens. Na nyinyi watu wa kamera, when we are reading the screen, unaweka kamera kwa screen ndio tunaona ni nini. Hatuwezi kuwa tunasoma screen na wewe unavuta mimi tu kama mwili. Vuta kile tunasoma. Sawa sawa? Good. So that those who are outside can see what we are reading. Sometimes it's funny, we are reading somewhere na kamera ziko kwangu mimi. Sasa mtu anaonekana ameangalia mahali na kuna kitu anasema haijulikani ni nini, na saa hiyo umesikia masikio tu na ni masikio pengine ya Reverend saa. Unaona, it's objecting the flow of the Holy Spirit. So unaangalia kile tunachukua. Sawa cameraman. Haya. No really. Yeah. Let's go together like tukathita Sunday school. Si tuko mwaka mpya. We go with a new spirit. 1 2 3. No rĩrĩ, Hey. hĩndĩ yakinya ĩrĩa njagĩrĩru kũna-rĩ, Ehe. Ngai akĩrekia mũriũ, Ehe. nake agĩciarwo nĩ mũndũ wa nja, Ehe. ona agĩciarwo arĩ wa gwathagwo nĩ watho. Continue. Ehe. Nĩgetha akũũre andũ arĩa matũire mathagwo nĩ watho, Ehe. nĩguo tũtuĩke gũtuo ciana ciake. Verse 6. Na tondũ mũkũrĩ ciana ciake, Ehe. nĩkĩo Ngai arekirie roho wa mũrũ wake Ehe. atonye thĩinĩ wa ngoro citũ, Ehe. anagĩrĩre akiugaga atĩrĩ, Hey. Abba Baba. Can we say amen? Amen. We have his spirit in us, crying for us and saying, Abba. Baba. Nikio atumire roho wake aikarage thiini wanyu, nigetha we nginya rĩrĩa ũtangĩhota kũrĩra, the spirit of God will be crying for you. Yes. Agĩtaga Ngai Abba Father. Baba. Go to the English version. The Bible says at the fullness of time. Ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩagĩrĩru. Let me tell you, this is very prophetic. It's my very first Sunday of the year. I didn't know I'll be able to stand here, but I'm standing here. Hey. I didn't know. For real, I didn't know I'll be standing here to say anything. I was not sure of this. I wasn't sure of this. But when the fullness of time was come. I love that English. When the fullness of time was come. Come on. Ho, ho. God sent forth his son, made of a woman, made under the law. Listen to me. Listen to me. When the full of time will come, nothing will stop you from being what you want to become. Yes. Nobody will stop you Yes. from being what you want to become. Yes. Even death itself. Oh. Come on, tell your neighbor, even death itself. Oh. Even the death itself. Ona gĩkuũ kĩenyewe. Eh. Because the Bible says, nĩngaka kanitha Yes. igũrũ wa ihiga rĩrĩ Yes. na mĩrango yakwa ngoma Yes. yakwa ngoma Yes. ndĩkagirĩrĩria Yes. hata milango ya kuzimu Yes. haitaisitiri at the fullness of time. Time. Yes. Yes. You know one thing? You know, all of you I know, you know that I'm a lover of football. Yes. Si mnajua hivyo? Yes. Mimi ni wa timu gani? Ui! Jerry unasema Arsenal. I'm not, mimi sio mtu wa Arsenal. Eh? Okay. Unajua watu wa Chelsea wataanza kuleta shida hapa. Na watu wa Man U. Eh? Okay. But let me tell you, despite the team that I support, there is one thing I know, a principle of football. Dakika 90 no nginya ithire, mwende kana mutiende, mwena oti kana mutari, mwena bao 30 kana 0, 90 minutes must go. Iyo niyo itagwo full time. Ndenda gukwira atiriri, ndiũĩ wĩ ndagĩka ya kaigana ũtũũro-inĩ waku, kana ũtindĩkĩtwo nginya ha, kana ũhũrĩtwo bao cigana, kana tindĩkĩtwo nginya kũ, kana wĩna red card cigana, kana woeirwo athaki aigana. Ũndũ ũmwe nĩ ũyũ, at the fullness of time. Fullness of time. Let me tell you something. Hey. I admire Senegal. There was a time Senegal football team went to the semi-quarters. I mean, semi-finals. Moeirwo athaki na red card. Magatigara just 8 of them. 3 were out. Out of 11. But wachezaji wamepewa ma red card. They are not in the field. But out of those 8, they made to the semi-finals. To the fullness of time, it does not matter how many prayers you have in the field. Yes. Hey. It does not matter how many prayers you have in the field. Hey. But at the fullness of time. Yeah. Yeah. In your life, something will happen. Hey. There come people who are not sent to you. Hey. Biblia ugaga rĩrĩa Maria aciaraga, gũgĩũka andũ maumĩte East. Gũtirĩ mũndũ wama-invitĩte, gũtirĩ mũndũ wamerĩte Maria nĩ mũritũ, gũtiarĩ na baby shower, gũtiarĩ na any preparation, but at the fullness of time, o nĩo merehire. There are time when people will come without invitation, without adoration, without announcements, without road show. They will come to you. Yes. Hallelujah. At the fullness of time. Fullness of time. The problem we have sometimes, we try to force things to happen. We try to force things to happen when time is not yet. Ndathire embassy rita rĩa mbere kũhoya visa, embassy ya UK, ngĩkora mũthuri akĩnjũria nĩkĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka UK, ngĩmũra kũhunjia, akĩnjũria ũhunjĩtie Kenya yothe ũkarĩkia ũgatigia UK, ngĩrakara ngĩhiũkĩrwo nani ndũĩ ndĩ voice out na ndikĩrĩ wa gũtangatangwo ũguo, mami ndandutĩte ũguo, mami ndandutĩte kũbandabandwo aca. Ngĩrora mũthũngũ ũcio ũguo, ngĩmũria tondũ we ũkiuma kwanyu UK nĩ kũrĩkia warĩkĩtie wĩra wothe nĩgetha ũke gũkũ? Ĩ, ciana cia single mother itibandabandagwo ũguo, aca. Ĩ, na ndĩ embassy yao akĩnjĩra, "You are coming rude." Ngĩmwĩra ca, ndagũcokeria ũrĩa ũtariĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haha handĩkĩtwo atĩ wathi gwĩka counseling, nĩ counseling ya mũthemba ũrĩkũ ũrathiĩ gwĩka? Ngĩmwĩra there is no specific counseling, it depends on the prevailing matters time after time. Yes. Agĩthiĩ na mbere kũguria maratathi, akĩnjũria na wathiĩ nĩkĩ kĩratũma wathiĩ nyone ta ũtangĩcoka? Ngamwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma njikare kũu nĩ kĩrĩa watika, what you left ũgĩũka we Kenya, tondũ wĩ Kenya kĩrĩa watigĩte no kĩo kĩngĩtũma thiĩ ngaikare kwanyu. Otherwise akorwo nĩ watigire ũgĩũka na wĩ mũthũngũ, I have no reason to stay there. Akĩndindĩkĩra passport yakwa ũguo maratathi, akĩnjĩra just go, anjikĩre mate, akĩnjĩra just get out. Ngĩoya ngĩmũria rĩu nĩ wahe visa? Akĩndora akĩnjĩra just go. Andindĩkire karatathi akĩnjĩra ũthiĩ visa handling center harĩa ndatigĩte maratathi nĩ ngũthiĩ kũmenya. Ngĩmũria, I'm asking you a simple question, nĩ wahe? Akĩnjĩra you are very stubborn, I'll call police. Ngĩmũria borithi cia Kenya kana cia UK? Weta irĩkũ ũgwĩta irĩkũ? Ya, na tũgĩthumbũrana na ndaheire. Thutha wa thikũ 5 ngĩthiĩ kũrĩa mabisa macokagio, ngĩkora marũa nyandĩkĩirwo mena pointi 8 iria ciatũma njage kũheo. Ndiatindanĩire namo ona mũndũ ũcio anyandĩkĩire maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ya thutha ya mĩaka ta 3 ngĩtwo kuo, o the same place ndathire, ndarũgamire ndagĩka ĩmwe ũguo kũingĩra, ngĩkora mũirĩtu with just a brilliant smile, akĩhũra smile, akĩnjĩra hi James, ngĩmwĩra hi. Ndarutaga wĩra Kameme, akĩnjũria, "How is Kameme?" Ndiũ nĩ wamwĩrĩte. Ngĩmwĩra, "We are doing good." Akĩnjĩra, "You are still preaching?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ." Akĩnjikĩria karatathi ka ngirini, akĩnjĩra, "Come for your visa on Monday." Ngĩmũria, "You mean you have given me?" Akĩnjĩra, "Why not?" Ngĩu ngĩmenya at the fullness of time, Time. at the fullness Of time. All the struggles, all the pulls and pushbacks nĩ igathira. True. Ona marĩ mothe ũragerera, gũtindĩkwo na kũgucio, at the fullness of time, Time. nĩ igathira. Igathira. Na gũtikambatania, gũkagererwo njĩra ĩrĩkũ, no no ũgaciara. Wega gũciara nomo, ndagĩtarĩ nĩ akoya kahiũ, no at the fullness of time, mwana no akoima. True. Hallelujah. Guothe no gũciara, whether CS, whether normal, fact remains, wĩna kana. Can somebody lift up your hand and say amen? Amen. The time of struggles are coming to an end. Amen. And I tell you something now. Tondũ tũraumire 2023 na challenges nyingĩ, na maũndũ maingĩ, na mathĩna maingĩ, na mĩrimũ mĩingĩ, na rebukes nyingĩ, na mĩnyamaro mĩingĩ, and all this and all that. I appreciate Sir James. Ndakorwo ndamwĩra ũhoro wa mũthuri ũcio. He's a very good man. Appreciate him again. I have just said that I just said that he loved listening to what I say. Did you hear that? Yes. So, Nedamura, he will listen. Yeah, Yes. Now, listen. Maũndũ marĩa mothe marafollowile you from 2023 that are not necessary, I prophesy to you that God is going to give a temporary break. I don't know whether you got me. It is not a permanent break. A temporary. Do you can We are in the game. There is 20, 45 minutes. Are you hearing me, Pastor Charles? Yes. There is 45 minutes. Andũ acio mathiĩ nja. Mũbira nĩ ũhurũkagwo temporarily. Then the second half will determine the winner. So ndĩrahoya Ngai amũhe a break so that you may build your stamina. Ahembe akũhe break ya mathirĩ, break ya mĩrimũ. We do the first half, and I assure you, tukirudi the other half time, if we come back the half time, oh my God, My God. ona bũrũri witũ, ona president witũ, we are praying for them to be given a temporary break. Ũrĩa ribari ahuhaga biringi, othe makamba kumĩra na kĩwanja gĩgatigwo gũtirĩ mũndũ. Then after some minutes, you see them coming, jumping to do the last 45 half time. Kũrĩ andũ angĩ magĩrĩirwo gũcindwo, no nĩ maregamaga gũcindĩka. Ciĩtagwo stubborn demons. Maroho magĩrĩirwo gũcindwo, na roho ũkwagĩrĩirwo gũcindwo, but nĩ too stubborn nginya ũgetia extra time, eh? Eh? For example, let's, talk, let's, let's remember the last World Cup. Argentina nĩyo yarĩ ĩcinde, no Faranja nĩ mang'athĩirie kĩwanja nginya metia ndagĩka ingĩ 30, nginya marema gũcindĩka nginya na ici 30, nginya marenda rĩu nginya penalty. Kwĩ ngoma iregagĩra nginya ciongererwo ndagĩka, no ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ ũyũ, no cirĩtorio na mĩkwanjũ. I say go and win Amen. at whatever minute, o ndagĩka ĩrĩa ũrĩcindĩra, kana nĩ extra time, kana nĩ penalty shootout, go and win Amen. at the fullness of time. Come on, shake your neighbor's hands and umwambie, mwambie, at the fullness of time, At the fullness of time, you conquer. You conquer. Sema amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Fullness of time. I love you people. I love you all. Nasema nawapenda. Tunakupenda. Wapenda sana. Mwah. Twakupenda. Your love keeps me moving. I love you so much. We love you too. May God bless you. May you sit down. Amen. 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 Thank you, praise team. As you may keep standing. Na, ah, ah, okay, exchange. Wale walikuwa wamesimama wabadilishane na wengine. Tutafanya hivyo tu dakika chache, but I must have three of you on the mic. Thank you. Mnabadilishana hivyo. Tukikaa kaa Sophie, Zaweria warudi. Hivyo watatu watatu. Watatu. Ukikaa kaa watatu tu kwa muda. Watatu kwa muda. Yeah, we keep on exchanging. Asante, because I need some people standing with me. If you kind of feel like you are looking opposite, you can turn your mics and face this way. Yeah, hivi you can do that just like this. Yes, just like this. Yeah. And the other one here. Yeah, msikae kama mnaniangalia kwa shingo ya upande. Asante. Si, sijasema hiyo ndio itakuwa taratibu. Ni kwa sasa, okay? Sijavuja mikakati ya kwenyu na mipango yenu. Nimeifanya tu kwa sasa, sio taratibu. Tumeelewana? Haya. I want to teach you something that you'll never forget. Something that made me come here despite the situation that you all know I'm going through. He maũndũ mangĩ matangĩreka ona wĩ mũkuũ ũkome. Ona wĩ mũkuũ. And I am thinking one day I'll come here dead and preach. Eh? After many years. Eh, mutigire nĩ ndakuire mũcoka one day mũngore service because I don't know how I found myself here. But I thank God I'm here. Yes. I was to come back on 14th, but one day when I was in hospital, thiĩte kũrora my mom, then I found Garuya Jr. in the same corridors. Ngĩikũrũka stairs, my mom was in a very bad condition. I feel like kĩongo gĩakwa nĩ gĩkũrũga. Then my driver is telling me Garuya nĩ aingĩria nyina corridor ĩyo ĩngĩ, stairs icio ingĩ. And then they are calling me na ndagĩtarĩ Bishop Rudy. Ngĩmera "Eh, narudi. Hĩndĩ ndĩraigua kurudi kũu kũu ndingĩcoka ndauma ta kwa ngoma. Ngĩingĩra ngari yakwa ngĩinũka. Only the following day, when I was coming to see my mother, I got Sir James telling me, mamu wa Ngaruiya nĩ ahurũka. And my question is, mũrenda njĩke atĩa? Ũke haha mocarĩ-inĩ tũhoe, ũahoe. Yani sometimes, tũikaikarĩte o rĩngĩ ningĩ nyumĩte thibitarĩ ũyũ karangũ mũini wĩtagwo Ndiki Mũnyonyi nĩ ahurũka. Ũrenda atĩa bishop uma harĩa ũrĩ? Wĩke atĩa ũke tũkaige mwĩrĩ? Now you ask yourself, kaĩ Regina rĩ mũmbere mũmbere njiguaga mũmbere mũmbere augire atĩrĩ erire kabĩ gake atĩrĩ, eh, nĩ mũrambĩgwa erire kabĩ gake atĩrĩ ũbarirwe no tabarirwe rũru no rwaku. Ũguo nĩ kuga ũharwo kana ndũharwo no we ũrethi kũrĩi Kũrĩithia. Rĩu nĩ kabĩ kau barwe kana ndibarwe No ũiboya. Rũru no rwakwa. Mũmbere Ũbarwe. Ũbarirwe no tabarirwe rũru no rwaku. So I find myself I have to come, and in the middle of the night the Holy Spirit of God pushed me so much that I had to write to Sir James na ndĩramwĩra I feel I have something to tell the church tomorrow. I have something to tell the church tomorrow. Amen. I want to tell you about the afflictions of the destiny. I didn't know whether I did it well. I say affliction of the destined or destined. Destined. We're going to cook that. Afflictions of the destined. What does that say in Agikuyu kĩega, Bishop Muthee? Eh, eh, no nginya mũnjĩre nĩ kuga atĩa. Jeremiji. The afflictions of the destined. You know there is destiny and there are those who are destined. Kwĩna destiny na kũrĩ arĩa marĩ na destiny ĩyo. Mathĩna ma andũ acio reke tuge metĩtwo. Can we use the name metĩtwo? Yes. Kana merĩirwo kana matuĩkaga kana mapositionĩtwo pressure iria igeragĩrwo. By the way, nĩ mũndũ wothe destined na mũndũ destined nĩ kuga twambĩrĩria haha mũndũ mwega. Akorwo wĩ mwega nyonia guoko. If you know you are a good person. Akorwo wĩ mwega nyonia biũ atĩ I'm a good man. Amũkĩra pore ciakwa. Tũthiĩ na mbere mũndũ mũthaka akorwo nĩ ũyũ beautiful. Ladies, beautiful ladies, amũkĩra pore ciakwa akorwo wĩ mũthaka. Akorwo nĩ ũyũ wĩ mũndũrũme arĩa mũndũ aiguaga I am a man, I'm a gentleman, show me your hand. Let me see the gent. Akorwo wĩ kĩmũndũrũme kĩhorera horera tiga ũtinde ũkĩoya guoko ũraherania nĩkĩ? Usidanganye. If you feel I'm a real man, lift up your hand. Amũkĩra pore ciakwa. Andũ arĩa me iroto na nĩ ũiguaga atĩ niĩ ndigairie o hanini hutio ndumbũke nduĩke kĩndũ na nĩ ngatuĩka kĩmũndũ kana kĩũndũ. Akorwo nĩ ũrĩ that kĩ-feeling, oya guoko ũnyonie. Oya guoko ũnyonie we wĩiguaga wĩ kĩmũndũ atĩ we ndũrĩ gatumia, we ndũrĩ kamwana, we ndũrĩ gathuri. Oya guoko wega na utingize. Amũkĩra pore ciakwa. Tondũ andũ acio me yondo icio nĩ marĩ maruo maingĩ mũno mahĩtũkagĩra maũndũ macio monirio iroto-inĩ kana cioneki-inĩ magĩkahinga. Na to tu, ona arĩa marirĩtaga na mũndũ ta ũcio. Koguo akorwo wĩ mũthaka, ũmenye wĩ thĩna harĩ we mwene na thĩna wa ũrĩa ũngĩkũhikia. He will also be in trouble. I don't know whether you got me. Kana mũkanyita ũhoro ũcio thutha wa mĩeri ĩna na nuthu. Ndakora akorwo wĩ mũthaka, ũkorwo ũkĩmenya wĩ thĩna warĩ we mwene na wĩ thĩna nginya harĩ ũrĩa ũngĩkũhikia. The man who will marry you will be in trouble. Yeah? Ũthaka ũcio is a trouble. Korwo wahu ndararĩ mũthaka, ndangĩroragirwo Saubi. True. Thĩna wa wahu no gũthaka. Gũthakara. No korwo nĩ amenyete nĩ mũthaka na hagĩe mũhunjia, hihi korwo ndahunjĩtie mbere ĩyo, she could have taken some precautions. Rĩu akorwo wĩ haha na wĩ mũthaka, wĩ mũthaka wa ngaa, wĩ mũthaka piu piu minji, mweni. Chances cia aihiki arĩa athaka kwaga arũme na kwambiucwo na kũũragwo ikoragwo irĩ gĩcunjĩ kĩa mĩrongo kenda na kenda point three four decimal seven zero six four. Eh? No, I'm scaring you because I want you to have a solution. There is a way out. And even you confirm that's the truth. Most of you are single mothers. Where are the fathers? After all the beauty, where did they go? They vanish. They are still hovering around because your beauty, unprotected beauty, took you to the danger. Those are the afflictions of the destined. Mĩtandiũko ya mũndũ wĩna kĩndũ, mĩtandiĩko ya mwĩrĩgĩrĩri, mĩtandiũko ya mũndũ mũige handũ angĩtuĩka kĩndũ, e thĩna mũingĩ biũ, tondũ arĩa othe mokaga maica-inĩ make nĩ thĩna, na nginya we mwene nĩ atuĩkaga thĩna harĩ angĩ, ona harĩ we mwene. You are, might be a problem to your yourself. own problem. They are coming this door. A lot of it. Oh. Thank you. Thank you. Thank you, Edwin. Now let me put it to you. When you are positioned, very point number one, andũ arĩa mũkoragwo nao mambaga kũ develop expectations, na expectations icio nĩcio nyina wa unnecessary enmity and unnecessary wars. Let me put it again. Andũ arĩa mwaciarirwo nao na mwathomaga nao, rĩrĩa Ngai akũposition ũkawainaina, agũtindĩka kuma kwanyu Nyondia, wakinya Nairobi, wandĩkwo kawĩra handũ, destiny yanjia gũkwarĩra, nĩrĩo ũthondekaga thũ nyingĩ mũno na gũkũ thutha, iria ciĩciragia we wĩ sawa, whereas ndũrĩ sawa. Arĩa mathondekaga nĩ wathire UK wĩ sawa, no ũma nĩ atĩ ndũrĩ sawa. Mĩhang'o ĩrĩa ũrahang'ana kwĩhũrithania nĩ ta mũndũ ũrendia thakame. Arĩa meciragia tondũ nĩ mũronwo na ng'ania wĩ sawa, no ndũrĩ sawa. Like I told you another day, you see Karuya Junior here. We are mourning nyina wake. Huyo Ngaruiya huyo. Mamu wa as we talk, eh haha KU. My mother still there. My mom in ICU, her mom in mortuary. But we are here. We have to keep strong. Yes. There are people ainaina rũgama hau who think Ngaruiya tondũ nĩ maceraga nĩonagwo na DP Rigathi Gachagua na akonwo hama-inĩ cia president atĩ e sawa ona nĩ state ĩgũthika nyina, but that's not the case. So ũyũ nĩ thũ nginya ya andũ ao for nothing, nĩ thũ nginya ya andũ arĩa me industry for nothing. Even some think ũyũ no agũtwara kwa president anytime, koguo angĩaga gũgũtwara atuĩkaga nĩ mwĩtĩo na nĩ agiririe nĩ agiririe. These are the problems of destinies. I see my friend here from UK. Mary, how are you doing? Sorry, waka Mary, eh? Andũ aya othe me haha nĩ ũgũtuĩka thũ cia gĩcunjĩ kĩa mĩrongo mũgwanja tondũ no mende gũthiĩ UK, no ũĩ biũ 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 ndũngĩhota, ona embassy ndũĩkaine, no wetheire mũndũ maratathi kũu kũngĩ, but they believe nĩ kũrega nĩ kũrega maregaga gũtũte. Koguo haha nĩ ũgũthondeka thũ gĩcunjĩ kĩa 84 decimal 348. 24. These are the problems of being destined. So, people, oh my God, I want to preach to you in a very short time. Esther chapter 4, verse number what? Number 8, 9 there. Tũgũthũke hau Njoro narua mũno. Njoro, you must add some speed in your hands. Mko na watu wa Githima hapo, wengine wengi mnaharakisha. Na kama hiyo machini yenyu ni slow, chairman yako pale na ako na pesa. Yeah. Awanunulie Mac pens. MacBook. Ndio ikimbie, inakimbia faster. Na chairman yako pale. So, what are we reading? Which version is this? Yes, yes. So Esther meets, you are reading from verse what? Let's go to verse 8. Nĩgetha tũguthũke. Good. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esther. We are still for verse 8. Verse Nao ona akĩmũhe kobi, rĩu mũreke handĩ mũthomere, na akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Shusheni atĩ nĩguo maninwo biũ, nĩgetha amĩonie Esteri ona amũhe ũhoro wayo, ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe na amũkaĩre o hau mbere yake nĩ ũndũ a andũ a rũrĩrĩ rwao. Thiĩ na mbere. Nake Hathaka agĩcoka akĩhe Esteri ũhoro ũcio ahetwo nĩ Moridekai. Nake Esteri agĩkĩaria na Hathaka akĩmũhe ũhoro ũrĩa egũthiĩ kwĩra Moridekai, akĩmwĩra ũũ: atĩrĩrĩ, ndungata ciothe cia mũthamaki ona andũ a mabũrũri ma mũthamaki nĩ moĩ atĩ mũndũ o wothe, ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja, ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ mũthamaki arũgame o kũu nja ya nyũmba yake thĩinĩ mũno atetĩtwo athiĩ harĩ we. Ah, get there, get there. Ndenda uthikiririe wega muno haha kababe, please. Mimi nataka usikilize bila ati kuangalia angalia hivi. Usikilize. Sitaki ati unaangalia angalia. I want to listen carefully, sawa? Because I see your eyes moving right side, right side, side. No, I want you to listen. Ati muthimwire Esther ati nĩ moĩ, muthimwire Mordekai nĩ andũ othe nĩ moĩ a mabũrũri ma mũthamaki nĩ moĩ atĩ mũndũ o wothe ona angĩkorwo nũ gĩtita, hey, mũndũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ mũthamaki arũgame kũu nja ya nyũmba yake thĩinĩ mũno atetĩtwo athiĩ harĩ we rĩ, watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ ũguo ona ũmwe, naguo nĩ atĩ oragwo. Atĩ ũngĩkinya kũu kana wĩ mũka kana wĩũ, watho ũrauga wakinya ũragwo. Na rĩu haha ndĩrenda muone mũirĩtu ũrĩa twa Ethiteri wahikio nĩ mũthamaki, mũirĩtu Mũyahudi woywo nĩ destiny yamũtwara nginya State House na ahikio nĩ mũthamaki, no conditions cia destiny itingĩmwĩtĩkĩria one mũthamaki o rĩrĩa arenda, no andũ ona gũkũ nja maramũpush akone mũthamaki. Ĩno nĩ ngoro ĩraigua atĩa? The pushes and expectations and the condition ahead of you. That's why people commit suicide. That's why celebrities kill themselves. That's why pastors are going through depression and mental illness. That's why women atumia mareuraga gatiga ciana, nĩkĩo athuri marathiĩ na maticoke, tondũ the pressure behind. Rĩu ngũkwĩra atĩa? Aca, haha andũ marakwĩra atĩrĩrĩ, minji we nĩwe girlfriend ya mũthamaki, mũka wa mũthamaki, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ nja ti kwega, naho haha ũrerwo ũke he watho ũrauga ndũngĩhĩtũka, na ũngĩhĩtũka ũragwo, nakuo gũkũ andũ anyu marauga nĩ wetĩire. Those are the pressures. Na nĩkĩo sometimes waiga principles wĩragwo wĩ mũkĩgu, na nĩkĩo rĩmwe wakĩga ũhanaga tarĩ principle rĩ, tondũ principle na kũrita kamũhaka nĩ kani kanini. Ticio nĩ principle ciakwa na nĩ ũrimũ waku wĩta principle. Na still no ũige principle ciaku njega, andũ ma interpret ta foolishness. Esther arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ kũu ndingĩingĩra. Ta thikĩrĩriai mũigue haha, nĩ mũka wa mũthamaki, mũka biũ biũ, mũhikia na kwanja ahikio nĩ athuri, athuri a kĩama kĩho gĩa Caina, ũndũ ndwacainũkagwo, gĩetagwo Media na Perisia, nĩo mahĩtũkia hikio. Koguo nĩ mũka biũ biũ biũ, no hena watho ugaga ndũngĩthiĩ kuo ũtetĩtwo. Koguo ona wĩ mũka, wait for appointment. And I love that principle, wait for appointment. Appointment. So maybe some of you are expecting something, but people who are living with you are not understanding you. Nĩnjũĩ so far, so far nginya hau ndĩrauga haha hena andũ manjia kwĩona atĩ ndirĩ ũndũ ingĩka mami understand, ndirĩ ũndũ ingĩka my sister ma understand, andũ aya ngoragwo nao they never understand me. Akorwo rĩmwe wao nyonie na guoko, God will show you the way out. Amen. Hĩndĩ ĩyo marĩa ũrendwo wĩke nginya we mwenyewe ndwĩĩkĩire, you cannot, ma ndũngĩhota, na marĩa ũrandimandwo wĩke gĩcagi ndũngĩhota nginya we mwene, maũndũ marĩa your sister arendwo mwĩkĩre ndũngĩhota, na aragũthĩnia tu tondũ wĩ Gulf, aragũthĩnia tu tondũ wĩ Iraq, aragũthĩnia tu tondũ wĩ Kariũmbangi. Angĩmenya ũrĩaga omena, no tondũ wĩ Mũnairobi na nĩ wĩ Nairobi, let me tell you something, nĩ tũticaga mũno gĩcagi rĩrĩa tũcokete gĩcagi, especially kwĩ mathiko, nĩ ũndũ wa kũrekia macuĩrĩ. Kwanja kũrokorwo mbura, wonaga atumia othe na boots ina nyororo haha na tũburana ina tũguoya ngingo tũhana tũgoti tũhingĩtwo ũguo na tũjini, na tũjini tũ tight na tũ boots, rĩu akoneka tarĩ ndereba wa mbarathi athiĩte ũguo, ĩĩ, hana ndereba wa mbarathi. Rĩu andũ a gĩcagi matigwo moĩ ici nĩ thũng'ũng'ũ, ici nĩ thũng'ũng'ũ cia Nairobi, icokaga ikarũgama keno kũhothithania ciarĩa nyama ikĩrana tũringane mbiru ĩno njoki wĩna kĩ. Andũ a gĩcagi makĩoka makinyĩre thũng'ũng'ũ icio macikore ina kaharambĩ ka irio, kaharambĩ ka irio keno. Eh? No rĩu ũrĩa mekũhanaga kũrĩa na maĩ, eh? Eh, tũmagoti twĩho tũrakorwo na atumia thikũ ici twĩna kĩbungo kĩmwe tu, tũirũ kana twa white tũraihu na boots, eh? Akinya harĩa magetia nyama, tĩrĩkĩra guoko kũu mbaru ciothe cioka kĩ ũkauga 2800 tũrĩ igana. No arĩa mwatiga kũrĩa kahũtĩ, andũ arĩa mwatiga kahuhia ngari ũrĩa ciakũra na ũrĩa mwakũra mũhana moĩ mũrĩ itonga, nĩ kũrega mũregaga kũmateithia. Ĩyo nĩyo pressure ya mũndũ mwĩte. No ũndũ ũmwe wa ma nĩ ũũ. Rĩu andũ meciragia ũhana na ndũrĩrĩ. Ngai no akeheria ũndũ ũcio akũhingĩrie, nĩ akeheria maheni mau atue ũndũ ũcio ma. Yes. Ĩĩ, nĩ agatua ũndũ ũcio ma. Waumĩra mũciĩ rĩ, anake makaumĩra na athuri makaumĩra ta Ayubu. Biblia yugaga nĩwe warĩ magũrũ maithua na maitho maitumumu, atĩ acomokaga gwake tu, athuri makaumĩra, atumia makaumĩra, anake makaumĩra, mathiĩ mamũigue akĩaria. Nĩwe warĩ wakiri wa mũthĩni, athĩni mamuonaga makaina. Mũthenya ũmwe rĩ, Ngai nĩ agagũtua ũguo nĩgetha mbara yehere. Hey. So, Mbara ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ka nguo ciaku na ground, nguo ciaku na ground, oka Calvary. Rĩu kairĩtu gaka gakwa, ground, nguo ciako ũguo ge smart na ground nĩ moranĩtwo biũ, tondũ we ũgĩkarora ũrona tũtumia tũtũ tũthiaga na tũ Mercedes twĩho na tũ BM kunya ũrĩa kahana, no ground ĩrauga ũingĩre rukagina. Koguo ground is forcing something else, ĩtiguo? Ĩ, ground ĩrauga otherwise. Ĩ, ground nĩ ĩrarega ũrĩa ũha na ithuĩ ũmũthĩ kwambĩrĩria mwaka tuoka kwĩra ground ĩrĩa ĩreganaga na ũrĩa tũhana, tũtigũtuĩka smart athĩni, tũgũtwarana nayo. Ũguo kĩrathimo gĩa tĩri Ngai no nginya atũhe nĩgetha ũrĩa tuonagwo tũhane guo. Tũtingĩtuĩka ta Esta, mũtumia wa mũthamaki, no ndangĩona mũrũme rĩrĩa arenda kũmuona. Aca. Atĩ we queen no ndũngĩona king. Ai, atĩ mũ ciana cia king no mũtingĩona king. Can we shout no? No. Can we say no today? Eh, Magda, nĩ ũrĩa ũhana. Ĩ, nĩ ũkora mũndũ smart biũ no akwĩhitha karĩa mbembe. Ranji yake akĩrĩ mbembe. Ĩ, ũkona mũirĩtu ta Grace na ũthaka ũcio wothe ahũrĩte mũtungo na mũtungo wĩ matharau tondũ nĩ ũitaga tũmaĩ, wamũkora bypass ona bishop bishop ahũra mũtungo. Wa! Rĩu rĩ, mĩnyura rĩ yatigwo haha mũhuko-inĩ na nĩ ũitaga tũmaĩ. Rĩu ndenda mwarie mũno, nĩ Ngai agocwo. Eh, no no wĩra no Ngai arotũma nginya thura yaku ĩhanane na kĩrĩa ũrarĩa. Even how you look hahanane na kĩrĩa ũra na harĩa ũraikara. Can we move kidogo kidogo tu hapo chini because of time? Tiga o mũthamaki amũtambũrũkĩirie rũthanju rwake. Tiga o mũthamaki agũtambũrũkĩrie rũthanju, ta rũthanju rũmwe hau dramist. Tiga mũthamaki agũtambũrũkĩrie rũthanju rwake, tondũ maandĩko maugaga mũndũ angĩathire State House, rũgama my sister Gĩtita, ũngĩokire rĩu tuge woka wabici ya bishofu na ndirenda gũkuona, wagĩrĩire kũragwo. No nĩgetha ndũkoragwo, mũthamaki agĩrĩire rũthanju rwake rwa thahabu atambũrũkie, angĩkũnyitithia rĩ, ũguo nĩ kuga ndũgũkua, ingĩra. Rĩu Esta arauga atĩrĩrĩ, tiga mũthamaki atambũrũkirie guoko gwake, rũthanju rwake rwa thahabu, nĩgetha ũtũre muoyo. No rĩrĩ, Thikĩrĩria haha, no rĩrĩ, matukũ maya 30, matukũ 30 mathirĩte, niĩ ndiĩtĩtwo thiĩ ndonye kwĩ mũthamaki. Ta imagine mũndũ na nĩ mũrũme no na thikũ mĩrongo 30. Atarĩ amuona na marĩkũ kana akamũigua na karĩkũ. Ta imagine mũtumia akiuga twĩna thikũ mĩrongo 30. No mwĩtĩkie nĩ ma. Aca. Rĩu tũtũrane na president haha aikaire haha rĩ, no mwĩtĩkie kuma uma haha tũtirĩ tuonana? Werirwo thiĩ. No mwĩtĩkie mũkuona nĩ maheni? Ũũ nĩguo thĩna ũrĩa tũtũraga naguo na matukũ 30 30. Na nĩ mũrũme guo na rĩrĩa rĩga nginya ona gũkũng'oreria, no ciana nĩ irakwĩra ciwe ni queen, ciongea na daddy shuleni Monday, nawe nĩ ũramera kwaria na thoguo. Ĩgĩkuũ. Ona thimũ iki haha nguoywo nĩ thirikari, ngũmimindwo nĩ thirikari, na kaba thirikari handũ ha thirikari. Thirikari nĩ njũru mũno. Na imagine nĩ rũciũ tũranindi ũteithio waku nĩ rĩu, no we mwene. These are the afflictions of the destined. You are hate for nothing. You are betrayed. You are ridiculed for nothing. Even dating a celebrity is putting your life in problem. Ona kũ date celeb, ona kũhikio nĩ mheshimiwa, ũmenye DCI moka kũgĩra mũrũme guo makwaga mathiaga nawe. Ukaona gazeti ikaandika baada ya kukosa mmewe mheshimiwa, shirika la jinai la DCI walibeba mkewe. Yani gũkorwo tuĩ mũka mheshimiwa, mwenda kũmenya ũrĩa ibaba yao ũkuagĩrwo nginya mwana, nginya ũkorwo baba wanyu wĩ mheshimiwa, you are in danger. Rĩrĩa arĩtua gwethwo maingĩra mũciĩ makua nginya maratathi maigeranio ma mwana, just because your father is a honorable member. Na nĩkĩo muonaga magĩkaya itũtironire mũndũ ũngĩ akiuga, "Ah, mũthenya ũngĩ rutĩte ritho ũguo," eh, eh, leave my wife alone, leave my, eh, mũtionire, leave my children alone, leave my mother alone. Eh, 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 mwachana na watoto wako. Nike arakaya niki? Just because he's a great man, you are in problem with all who relates with you. Even uko kwa mutumia mutungatĩri nĩ thĩna. I'm telling you, it's a big problem. Na andũ arĩa mena gũkũ thutha matikũwicagĩra wega. Most of the problem matumia a mũtungatĩri makoragwo twana tũrarwara tũndũ funny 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 funny. It's just because you relate with anointing. Anointing ĩno ĩtuĩkaga problem to, you, to the carrier ũrĩa wĩ nayo na ũrĩa ũrarelate nayo kwa shida kubwa. These are the challenges. If you carry one, if you are smart, if you are learned, wĩna gĩthomo, wĩna information, wĩna ũgĩ, wĩna ũteti, wĩna leadership, you need to pray for it. Before we end this first month of July, we are dedicating all the destinies. Because all destinies are in danger and are always in danger. Mathĩna mangĩ wĩkoraga namo, Bishop Muthee, ti we nĩ tondũ wĩ mũharĩrie gũtuĩka kĩndũ. Andũ arĩa othe harĩrie gũtuĩka kĩndũ me thĩna, ona makacagwo nĩ andũ ao. Ta igaikũrũka we njoro, ta cokia maandĩko mau, mũndũ wa baba, ta cokia tu mũrũ wa baba ũigue hau kĩanda mama we, na nĩ araigua atĩ mũtumia ona mĩaka 30 ena mĩeri 30 atarĩ aingĩra kwa mũrũme, koguo na maũndũ mangĩ nĩ kuonania bado. Ah, that. Onge onge wachi mabeyo, eh. Kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, tondũ rĩu rĩ thikũ 30 mũtumia ũcio arĩ otharama kweli, ona maũndũ-inĩ ma mahoya hata kwa maombi inaonyesha kuna kumeduma. Thoma hau kĩanda ũguo rĩ we ndũingĩikũrũke. Nake Moridekai akĩheo ũhoro ũcio warĩtio nĩ Esteri. Hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩmeera macokerie Esteri ũhoro ũũ. Ndaratigana nake. Esteri nĩ ageria gwĩtetera mweni na ageria gũtarĩria na atĩ nĩ moĩ ingĩthi nĩ ngũragwo, ona niĩ mwene tiga inyuĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩ mũndũ kĩmwe kĩandĩkĩte marũa gĩkauga Ayahudi othe moragwo gĩetagwo Haman. Hamani. Nake Moridekai nĩ mamawe wa Esther na andĩkĩtwo ngĩti-inĩ ya mũthamaki. Nĩ aramenya Esther kahikĩte gũkũ na nĩ ka my sister, arenda gũkahũthĩra nĩgetha hwaĩ-inĩ rĩ harĩa marĩkorwo na mũthamaki manyitanĩte, tondũ nĩ mũka na mũrũme rĩ, ahũthĩre wara wa ũtumia na wendo, amwĩre, "Sweetheart, ndũkareke njũragwo na rũrĩrĩ rwitũ," nĩgetha Hamani arũgamio nĩ mũthamaki. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩ aramenya njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũhonokia Yahudi he Hamani no ahũthĩrire mũka wa mũthamaki. But unfortunately, ona mũka ũcio wa mũthamaki mationanaga. Oh, makosa. Makosa. Makosa, makosa. Ona niĩ he maũndũ mũciragia ingĩmwĩkĩra, ona niĩ ndingĩhota. Wacha kunichukia bure. Hata mimi Siwezi. Hata mimi niko na weaknesses. Sometimes we even cry. Makosa. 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 Sometimes you feel now you need you. By the way, let's tell these people the truth, pastors and clergy. Sometimes we need you more than you need us. I remember when we were having Kesha, my heart was in big pieces, very many pieces. I had nothing to do. I only to bless Reverend Mwangi Zakayo and give the torch for him to carry on the Kesha. Andũ maiyũrĩte gũkũ jana thĩinĩ with all expectations. He needed a heavy anointing. He needed the torch. Some people interpreted in kanitha ndaneana kanitha handover kanitha that is kuu nĩ kũringana thukuru yanyu na kĩrathi kĩrĩa wakinyĩte na nĩ haku hau. I'm not a Sunday school teacher, eh? You are not. I have never seen that. I cannot fathom. I had to give him power, power to carry the heavy weight anointing, to carry all the crowd, to carry. I could not carry anymore. I could not hold. I was broken. I was down. I was not handling over the church. The time will come for that. Mutikadangalie kwĩgaya muoyo. Time is coming. Hiyo inakuja. Na inafika tu, ngojeni tu. Sio tuko tunaenda kwa pote. Tuko hapa. Hapa tu. Na wako hapa pia, na wao wako na mimi niko na nyinyi mko. Hiyo tunafanya wakati wake. Na kanitha ndũneanagwo ũtukũ, ona inyuĩ hũthĩrai hakiri. Hey! Na mũndũ aneanaga na thuti, aneanaga ehumbĩte nguo cia igongona. But I had to share my anointing. I had to pull all out of me to him to carry on. Yes, he had to. He imparted a lot of power. Up to now, he is carrying that power. And the man will go far. And the man will climb high. Speak blessings to Mwangi Zakayo. Amen. Speak blessings to him. Ongeeni baraka kwa huyo jamaa. Speak blessing. God cross And he's carrying on and he will carry. And he'll carry heavily. And he'll continue carrying. With all my blessings, he will. I know he will. Amen. Na ona kũngĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo gũthiĩ ũguo hakĩrĩ thĩna mũnene. But I tell you, sometimes we need you. I need my juniors more than they need me. Don't they are thinking I'm so strong because I'm a bishop? No, I am a son of a Dorcas. The kehe kia Dorcas, sorry. The mwanake. Well, hey, Eunice, wengine wenyu wanashika hapo sana. Sonko ndauga ndĩ mũrũ wa Dorcas. Dorcas. Yes, tondũ hata kuga ndĩ kĩhĩ rũciũ twacemania na Faith kũrĩa njĩra, "We kĩhĩ!" No, no. Itakuwa shida kwako. You will be having a boy, itakuwa shida. Don't try that at home. Yeah? So I want to say, ndĩ mũrũ wa Dorcas, ndĩ mũndũ mũmbe, ndĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka. On top of me, there are problems, there are weaknesses. And let me tell you, akorwo wĩ haha na wĩna ka destiny ona kanini o, you have a lot of problems. The rich also. Cry. Why do they cry? Because the more you get rich, the higher you go. And the higher you go, the cooler It becomes. it becomes. The lonely it becomes. Rĩu niĩ tirĩa ndahotaga kumĩra ngathiĩ na gũkũ Roasters, ngaikara thĩ handũ ngerorera maikoro wake ina mũgithi, ngaigua nĩ ndabreatha, ngerorera wa mũnyũrũrũ na gũkũ Wilson, ngaigua nĩ ndabreathe no nyinũke. Rĩu ndirĩ handũ ingĩthiĩ tiga gwakwa, tondũ kũingĩra ũguo ici kamera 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 auma kũna auma kũna na nĩ haroneka ta he cuba ĩ thĩ ekire gacuba gagazumwo. Shufa. Nataka simu yako. Thiaga kũndũ ũkona mũndũ aikaire ũũ atĩ ũguo no thimũ haha ĩ recording. Rĩu rĩ, rĩu nĩ wauma haha unaingia kwa gari ũthi kwa mũkaguo. Muthi mukarĩranĩre hau, weterere mũndũ ũngĩ kuma na njĩra akũmĩrĩrie kabambe goke Wambui na Rahabu, Sir James, Bishop, rĩngĩ tũgĩchape maristo, coke ũtonye mĩrĩngĩti-inĩ ũgakuĩre nguo remwekiraga nga rĩu gagathuri gakiuga atĩrĩ mũgokĩra gagakahũrĩrwo thimũ gakaigua gacoke ku. Mĩrĩngĩti-inĩ. But let me tell you, ladies and gentlemen, if you have a destiny, you must know the fight of fighting for your destiny. Ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Even to be a lady the way you are, it's an issue. Even to be a lady you are, even to be a man you are, it's an issue. It's an issue. I'm telling you, it's an issue. Even to be ndakwĩra atĩa, nginya andũ anyu, they don't want good of you. Akorwo ndũramateithia, ta thikĩrĩria mĩario ĩrĩa kwario haha kĩanda, mĩario mĩũru nĩgetha tũkinyũkie makinya mangĩ matatũ speed wind up, mĩario mĩũru. Ũmũcokeria ũhoro. Ona inyuĩ ta thikĩrĩriai haha, Rosemary, ndĩrenda mũthikĩrĩrie kwa makini, sikiliza kwa makini. Ona reke ndĩthomere haha. Hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩmera macokerie Esther ũhoro atĩrĩrĩ, kuma atĩrĩrĩ, Charles, thiĩ na mbere. Menya wĩcirie atĩ we nĩwe ũkahonoka. Iguai, igua nararĩrio. Menya namera atĩrĩrĩ, kũndũ kũu ndingĩhota kũingĩra ona ndĩna thikũ tha na nĩwe mũndũ angĩingĩra mũthamaki etetĩkĩrĩte nĩ ũgwĩka atĩa rĩu rĩ, nake handũ ha kũmwĩra pole, namwĩra, "It's okay, my daughter, nĩ ndakũ understand bishop, nĩ ndakũ understand Mrs Pastor, nĩ ndakũ understand pastor, nĩ ndakũ understand mũthuri wa kanitha, nĩ twakũ understand admin." Handũ ha ũguo rĩ, a blame is put, a threat, an ultimatum too. Menya wĩcirie nĩwe ũkahonoka atĩ we nĩ ũkahonoka tondũ nĩ ũhikĩtio kũu. You are not. Ehe, thiĩ na mbere. Nao Ayahudi arĩa angĩ othe more. Atĩ we wĩra nĩwe ũkahonoka, Ayahudi arĩa angĩ othe more. Nĩ ũndũ atĩ we wĩ kũu nyũmba-inĩ ya mũthamaki Ĩyo nĩ thĩinĩ. Mĩario mĩũru mũno. Tũmenya wĩ tondũ nĩ ũrĩ ngari ĩĩ, tondũ nĩ ũrahikire wĩrage na nĩ andũ arĩa matũra moiga nĩ tũkuona tũkũigua karĩ igana mathiĩte kũu aikarĩ rũraya, nĩwe wa mbere kũingĩra ndege, ndege ĩkĩrĩ ya nyina. Eh? Tene arahikire karahikio nĩ mũndũ wĩna hĩa gĩtwarwo ya kawaida no ngocie na hĩa. Andũ acio, we have them, na nĩo makoragwo me thũ ya destiny yaku, ya kĩrĩa ũharĩrĩkaga gũtuĩka. Ĩ, ndũreke ndũhunjagie, ndũthomage hau. Nĩ ũndũ rĩ, Ĩ. menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, menya atĩ we wakira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ. Thikĩrĩriai sa already nĩ mamweheria Ayahudi. We wakira tondũ mũka wa mũthamaki, Ayahudi nĩ mekuona ũteithio umĩte handũ hangĩ, no we tũthi na mbere. Ona mahonokio. Ona mahonokio. No rĩrĩ, no rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo we na nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Kũninwo mũkũninwo. Nĩkĩ kĩratũma ndaramũturanĩra nao amwĩra nĩ understand ũngĩthi no ũragwo ĩ, no kĩreke tũkĩhoe nĩgetha ithuothe nginya we na andũ anyu rĩ tũkahonokio? No we nĩ eyeheria na Ayahudi atĩ ũteithio wa Ayahudi nĩ ũkuma kũndũ kũngĩ, no we ũkue. That's how we live. Sisi wengine tutaokoka. Sometimes andũ ngari nĩ rehaga thĩna, andũ othe makarũga, but the driver will just hold on tondũ ramĩrekie thiĩ kũ. Mũciĩ nĩ ũrehaga thĩna, but you are the mother, you are the father, ũkũrekio ũthiĩ kũ? Thiĩtie okorwo nĩ nginya nĩ kũra woe ciana ĩ ũcomoke nao kĩũcemanagia na atumia rĩngĩ, kamwe akuĩte na nda, kamwe ke mũgongo na twĩrĩ twĩmo na mbĩgĩga. Mbĩgĩga nĩ mĩrigo ĩtarĩ mĩbange wega, nĩyo ĩtagwo mbĩgĩga. Nĩũrona kĩmũbuto gĩcuhu, kĩnyamũ gĩkĩ gĩa gwĩthamba kĩohagwo mũtwe ũtukũ gĩcuhĩire mwena ũyũ, mithi ngururie, kana kena kĩbũyũ kĩ nuthu maĩ, tondũ no harĩa merĩrwo nĩ nyina nĩ tũthiĩ rĩu, tondũ ũrekia o ũrĩa kũhana karĩa gakũrakũrũ kena meko. Kau kae kena mĩcumaa ĩrĩ to mũtuĩ mwĩraraha mwĩrĩ ararũirwo gwa gĩtambaya mũira Ngai eyonanie na ndũrekia eh? Na ũmenye andũ matirekagio atĩ gatagatĩ kau mũndũ nĩoyaga ciana agacoka gĩcagi ũgatiga wĩra mamu wanyu mami njikare na ciana ici nĩtũraremanirwo na ithe ũhe mĩeri ĩtatũ ndĩbange ngamagĩra na mamu wanyu ona e mũkũrũ ndangĩkũrekia makoya ciana. He hĩndĩ bũrũri ũhiũhaga no ndũngĩrekia ndũrekagio ĩra ũcio mũrĩga-inĩ ndũrekagio. Ndũrekagio. Ũkomania naguo ndani ndũrekagio kwĩ ndũngĩinũka ũkore mũtumia nĩ agũrũkire na arenda ũgũthiĩ na arenda ũgũthiĩ arenda ũgũthiĩ tu na wamũthaitha ndĩrĩ ũndũ areka. Rĩu hau mũndũ ekĩraga mũndi ya mũcaimo ũtiunaga sigino ya mũcaimo ũkoiga maitũ njeri ndume wone mũtumia wakwa akĩũra ndamũkorerera nyũmba kĩoha mĩrigo yake athiĩ na ndagerie kũmũthaitha ndarĩ ũndũ enda kwĩ nĩ irumi. We mami ndume ũthaithĩre hihi we nĩ egũconokera. Ũrageria kũmũririkania ũramũthaitha nginya kũmwĩra atĩ ririkana nguo ciaku waheagwo nĩ aria maitũ. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũramũthaithĩra hau nja nginya ũmũririkanagie nguo. Ririkana ndware wĩra ndarutaga wa ibarũa ona nguo cia gũcenjia waheagwo Nĩ arĩa maitũ. Na ndageria kũgũthaitha. Ndume waria nake hihi we nĩegũgũconokera na wageria gwĩtia ndagwĩtĩkĩra ũgwĩka atĩa Dan? Utafanya nini? People will not understand you. People will not understand you. Megũkorwo makiuga wĩ kĩhũngũyũ ona ũrarekereirie mũtumia athi but you had done even have to a point of involving your mother. Nge maitũ ndũke ũthaithĩre hihi we Nĩegũgũconokera. Ĩ, na ndekatire athuri arĩa me haha rĩmwe nĩ kũgũrũkagwo mũciĩ rĩmwe nĩ ciũkĩraga na nĩ ciũkĩraga kĩa biũ. Sir James nĩ ciũkĩraga. Bishop nĩ ciũkĩraga na igatuĩka nĩguo na rĩu wĩ mũhunjia ũrarigwo no ngaroka kanitha na nĩ ciagũrũka rĩu ũkenyihia biũ nginya mũragia mwenda kariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Nĩ kwĩnyihia rĩu nĩ kwĩnyihia rĩu mũthuri ũkamũririkanagia ime tũrĩa mwana hũrwo nĩ nĩ ime ngĩgũtwara Kenyatta ũgĩthiĩ ũgĩtumwo matũ nginya arĩ mũtarũku matũ. You repaired the eyes, the eyes arĩ mũtarũku imweni te nginya matũ nĩ ndagũthondekithia marĩ torn no biũ biũ at the end of the day mwendwa nĩ wariganĩrwo nĩ ime makosa. And let me tell you as I finish, most of the people, they expect too much from you. And sometimes people expected too much from Moi. Too much from Moi. Naye Moi akasema nimeangalia, nimeangalia, nimeona huyu kijana Uhuru Kenyatta. That is the day Kano got to its end. That's the day. Honorable Saitoti was there. Oginga was there. Biwott was there. All of them, lakini akasema nikiangalia, nimeangalia hivi nikaona huyu kijana anaweza. The end of it. Expectations. Matarajio. Mtiririko wa mahitaji. Let me come to the point one. Mutumia wa mbere piũ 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 etagwo ha etagwo Hawa. Ta imagine niwe mutumia wa mbere gukorwo guku thi, gukorwo na mwiri wa mutumia, the first woman to carry womanhood, but she aciarire muragani. Challenges of a destiny. Mutumia agirire kugocagwo rugamaze, mutumia agirire kuririkanagwo ni turirikanaga maito maria daily mitha-ini. Hawa agirire kuririkanagwo ta maito, but look, ngoma akihiuka ati muragani, the first murderer, was his firstborn, was her firstborn. Mutumia wa mbere kuenjoy kihiko gutari ungi uri wahika nginya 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 gusexa, the first gusexa ni wa mbere nginya gusexa. Tiga riu we thutha uyu we ulianza juzi tu, mwambĩrĩria mũtũrio Mugerio. Mũgerio ngoma arĩ hau nĩkĩo ngwĩrire akorwo wĩna kaũndũ ũyũ wĩnako ũmenye nĩ kohe. The very first woman who would be in records, Monica witũ nĩ angĩthomagwo ũrĩa tũthomaga Maria mũtheru nyina wa Ngai, but look what the devil did to her. Tarora mũthuri wa mbere, mzee mũthuri wa kĩama Adamu, mũndũ destined gũtũra atambũrĩtwo kwavocirwo gũgoka Adamu ũngĩ nĩgetha Bibilia yugage atĩ Adamu wa mbere nĩ akuire, wa kerĩ agĩũka na muoyo. It was not meant to be so. Nĩkĩo Jesu acokire gũka atĩ Adamu wa kerĩ, tondũ mũthee wa mbere failed. If you are destined, you have a problem. Ibrahimu arĩ mwana waciarĩtwo kũndũ kwa hoi mĩhianano, baba wao etagwo Tera, maciarĩtwo marĩ atatũ, but look, when Abraham was destined, akĩheo destiny, agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ, mũka agĩtuĩka thata. And I wonder why atumia a athuri acio othe marĩ magaciara njamba akao marĩ athata, kuma Sara nginya Hana, Elizabethi. Why destiny bara maguta me bara megũitĩrĩrio mũndũ ĩ. Nĩ Saũlũ. Ona ithuĩ matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Tathikĩrĩria, nĩkĩ gĩgũtũma Sara barren, nyina wa Johana, Elizabethi barren, Hana nyina wa Samueli barren, Ithaka, Rebeka nyina wa Ithaka barren? Nĩkĩ gĩkĩ destiny uthe na nĩ na atumia andũ arĩa matarĩ na ũndũ maraciara? Ngai reke ngwĩre, nĩ mũndũ ũtarĩ na kũndũ athiaga akĩciara ndeire twĩrĩ. Ndona ngũkũ iria irĩ ũrimũ iri matumbĩ me mĩruru ĩrĩ, na nĩkĩ gũkũ o ũguo? Na reke ngwĩre, ngoma ingĩ ona itibataraga ndume, ngoma ingĩ nĩcio ciarithagia without male. Hey! Ngoma ingĩ itibataraga ndume, aca. Kĩndũ kĩega complete nĩgetha gĩciare no nginya hakorwo na fertilization, that is female and male. No kĩndũ kĩna ngoma gĩtinindaga male. Ona Jesu ũrĩa waciarirwo na njĩra ya Roho Mũtheru, there was fertilization, tondũ Biblia uga Roho wa Ngai agũka igũrũ rĩake kĩhĩa hinya, ũka hinya wamũheire ihu. Na nĩkĩo ngũkũ ĩrĩa ciaraga na ndawa kana ũrugarĩ, itumbĩ rĩao rĩtitũrĩkaga. No he ngoma ĩtagwo ndutu, ĩingĩraga nyama-inĩ ciaku ĩ iki, ndĩkoragwo na mũrũme, no ĩgũciarĩra hau nginya ĩkarenga kũgũrũ na ndĩrĩ mũrũme na ndĩkaga ũhiki. Ndutu ĩingĩraga ĩ iki, ĩkanyita haha karĩa ĩkaingĩra, no nĩ ĩgakũbogora magũrũ ũguo na ndĩahikire. Nĩ ngoma iraciara na cirĩ fertilize icio cienyewe ihana gĩcambio. Gĩcambio gĩtibataraga male, gĩciaraga gĩ giki. Scandal ndĩbataraga male, ĩciaraga ĩ iki. No ĩgagwĩkĩra hembo, no ĩgakũhati, no ĩgakũgũithia, kũhakwo gĩkona, kũmenwo gũtibataraga male. Kũmenwo nĩ kĩbimĩro kĩho gĩciaraga gĩ giki. Rejection nĩ kĩbimĩro kĩho gĩciaraga gĩ giki. Betrayal nĩ kĩbimĩro kĩho gĩciaraga gĩ giki. Rejection nĩ kĩbimĩro gĩciaraga gĩ giki, gĩtinindaga male. Ngoma ingĩ itinindaga male, na yakũingĩra nĩ yakũingĩra. Ona hatred ĩingĩraga ĩ iki, ĩgagũtua mũndũ mũũru. Ona hypocrisy does not need a male. Maũndũ marĩa moru matinindaga fertilization, they bring themselves. Kũhona mũndũ nĩ harambĩ ekagĩrwo na WhatsApp group ikahingũrwo, no gũkua nĩ free, kũrwara nĩ free, kũrwara nĩ free. Gũtirĩ WhatsApp group ũkĩrwara, no ũkĩhona tutachanga. Maũndũ marĩa mega mothe nĩ mabataraga fertilization, nĩ manindaga ndume, no marĩa moru, they fertilize at their pleasure, by own by themselves. It is risky kwaga kudedicate your destiny, your calling, your beauty, your might, your masculinity, your femininity. Ũirĩtu waku tu no ũkũragithie just because you are a girl, you are in danger. Do we agree that? Ndamũra korwo wahu ndararĩ kairĩtu gathaka, ndangĩrĩ angĩrĩ muoyo. To be the way you are, you are in danger. Number two, even to ba ona ũguo mũrĩ haha, ndĩmwĩraga kaingĩ mũno, nĩ mũkuĩte ciĩga weapon njũru mũno. You are carrying a weapon that kills. Yes, ũikarĩte haha ũhoreire, to nginya weapon ya gũkũraga yume na nja. If you are a woman, nĩ ũkuĩte kĩndũ gĩciaraga na gatagatĩ ga kũingĩra maternity, no ũkue woragwo nĩ ciĩga ciaku. You can be killed by your own organs. No ũgwatio mũrimũ na nĩ ciĩga ciaku. Ũkuĩte indo iria irehaga mĩrimũ, ũkuĩte indo ikuaga contagious diseases. Koguo ũkorwo wĩ mũndũ ũmwe ũikaire haha, you have a weapon that can kill, a mass killing, a weapon of mass killing. You should be dedicating yourself to God, otherwise you are not safe. You are not safe at all. I don't know whether I'm saying something. Yes. Am I teaching you? Yes. I am have done this, I'm doing it, and I'll do it. Home and away. In Jesus' name. Amen. Amen. Ona gũkorwo wĩ mũtumia wa mũnene gũkĩrĩ thĩna. The Bible says Daudi, Bishop Mũthee wanahunjĩria ũhoro ũcio, atĩ akiuma na kũrĩa aumĩte, akiuma agĩkinya mũciĩ, agĩkora atumia ake othe nĩ matahirwo, gũtirĩ ona ũmwe wĩkuo. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, atumia makuĩtwo nĩkĩ? Tondũ thũ cia Daudi ciaga Daudi cikuaga next of kin nĩ mũtumia. Nĩkĩo gwitũ gũtakaga mbara, tondũ thũ ya Mrs. Sir James mũka, thũ ya Mrs. Eliud mũka, thũ ya Mrs. Petiko mũka, thũ ya Mrs. Mũthee mũka, thũ ya Mrs. Gĩtita ciana. That's why we have too many single families. Ta ngoma iria ikuo thaa ici cia family, mbara iria imĩcirekeire mwĩrĩ kũhana Soviet mĩciĩ, tondũ he Daudi nĩ agirwo nĩ atumia marenda gũthio nao. Na Daudi akora matarĩ kuo, Biblia yugaga akĩrĩra nda nĩ mũthamaki. Akĩrĩra Daudi, akĩrĩra, akĩrĩra, na mũthuri ũcio nĩ arerete mũno. Agũkũ mũndũ arĩra gũkũ thĩ nĩ Daudi, tondũ nĩ arĩrithio nginya nĩ kana karĩa maciarĩte na Bethisheba gũkua. Rĩu ningĩ atumia 10 nĩ makuo, 10 tatara mũndũ akuoeire gateni gaku, gateni iya gatara ũguo, 1 2 3 10, akoha na ndio ndio, 1 2 3 10 na ndio ndio. Na akoha gateni na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ni na wauma mbara kamenjo, wakinya mũciĩ wakora gateni. Biblia ugaga akĩrĩra nginya agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngwĩĩkĩra hinya ta ũrĩa njĩkire ũmũthĩ, rĩu nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Now I have to encourage myself. Rĩu ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, rĩu ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, rĩu haha nĩ gũkĩra na gwĩtia kuo na gwĩthamba na kwĩhaka maguta na kumagara, tondũ whatever is around you ena thĩna. Mũndũ ũkuhĩrĩirie maguta ena thĩna, na ona ũrĩa wĩna maguta ena thĩna, na ona maguta mau mena thĩna, na arĩa maciarĩtwo nĩ mũndũ wĩna maguta mena thĩna. Thĩna. Ona ciana iria iuaga bangi nyingĩ nĩ ciahunjia, ciana nyingĩ ndebi nĩ ciahunjia. Ciana nyingĩ nĩgetha ngoma gũconorithie kĩu ũhunjagia ti kĩo. Rĩu ngirĩte ũguo ngona Wangari aingĩra mũciĩ na ihu, ngwĩka atĩa? O Ngaruiya arenda Ngaruiya, ndũkawoe personal, nĩ tene we wanyuaga tene na wĩ wa mũhunjia, no nĩ wakĩona nĩwacokire gũka mwena ũyũ. Ekire wega ũmũthĩ mamu wanyu ahurũka wĩ wa gĩtĩo no mũtĩithĩtie na andũ othe nĩ mũgũgũtĩĩa. Nĩ tũkũrũgama na Ngaruiya, nĩ tũgathiĩ Memorial Tuesday, tũkũmũhe mbeca, nĩ tũkũmũtĩĩa, nĩ tũtikũmũhe indo citũ biũ. Ithe mũndũ ũyũ ndatũteithagio na ithuĩ, ithe ti sarabu witũ. Memorial Tuesday pale Blue Spring, no no ũmũthĩ tumpe pesa zetu. Na ngurubu ĩyo mũingĩre ũguo mwerwo ngurubu ciothe cia Deborah na tũtikaiganania opportunities. Amwe aitũ megũtũra marĩ igũrũ rĩa arĩa angĩ. And it is normal. Tekuga ng'a niĩ ĩkĩirwo niĩ ndiĩkĩirwo. Tũtikaiganana. Tũtikaiganana ũguo ciara cia moko ihana. Kũrĩ megũtũra marĩ araihu, kũrĩ athwa na athani, kũrĩ maciarirwo marĩ aikia kura nginya magakua ndagathurwo. Egũtũra athuranaga. Na kwa mũndũ waciarirwo mũthii ndarĩ hĩndĩ akagũra matatũ, we nĩ mũthii, egũthiĩ nginya agatwarwo mocarĩ wa ini arĩ o mũthii. And it is there. Na kũrĩ andũ moĩ nginya matiagĩrĩirwo gũikarĩra itĩ ona mangĩkinya kũndũ kwĩna itĩ, athiĩ arũgamĩte handũ tondũ nĩoĩ nĩo arĩũkĩrio. Nĩ ayũĩ. Ona mũrarĩbĩ ona kũndũ kwĩna event ũkona mũndũ aingĩra no ehũra o hau akiũĩ no arĩrwo we tũkũheana itĩ icio. Koguo angĩkorwo ũguo nĩguo thĩ ĩhana rĩ, reke agũtĩo meke atĩa? Matĩo. Na gwĩkĩrĩrwo? Mekĩrĩrwo. Na gwĩtigĩrwo? Metigĩrwo. Yes, let me go back to my topic. Tuma haha. Ciana cia tungatĩri. Inyuĩ abangi, ũkona ta rĩu Wangarĩ wakwa ainũkĩte na ihu. Ogetha tu njonoke. Na gũtuĩka mwarĩ ona ndaneka ũhiki. Ona ihu rĩatukanĩra mũrasta. Ũiyũire matatu. Yaani nginya we bishop ũkaigua ta ũtekũinũka. Kwanja ti mũhiku ũkamenya nĩwe ũratuo. Ũgeterera gatahi karĩa karoka kena ngoma. Ũgakanyarara mũno nginya ũkauga nĩngũnyarara ũtonga. Ngoma ataimithagia ndĩramwĩra ũguo nĩgetha charity ũmenye na mũnyite akorwo wĩ mũtumia wa mũhunjia ngoma iria ciothe irĩmicaga mũhunjia ndakũra DCI cia mici ciaga mũheci mũiguaga ũ mũka kana ciana na rĩu ũhoro wa mũka Sara gũthata Rebeka gũthata Elizabeth gũthata Hana gũthata ndũrĩ handũ waumanĩte na arũme ao gũtirĩ mũrũme ũtaciaraga tondũ na thutha mũtheri-rĩ mbegũ matiaheirwo nĩ mũndũ maciarirwo na arũme acio thĩna warĩ destiny ya kĩrĩa kĩraciarwo. We nĩwe ũraciara Thamueli basi ũkandirĩwo, we nĩwe nyina wa Ithaka ũkandirĩwo, no ti mũrũme guo ũtaciaraga. Kũrirĩti na mũndũ wa destiny nĩ thĩna, maguta me thĩna. Ona ũkorwo wĩ mũrata wa mũndũ wĩna maguta nĩ thĩna. Ona ũkorwo wĩ mũrata wa president kana MP nĩ thĩna, tondũ andũ matigũteithagia maugaga mũceraga nake na hĩndĩ ĩyo wĩna thikũ mĩrongo ĩtatũ mũtarĩ muonana. Kandĩkĩra mũndũ ka message ta rĩu he mũndũ ũronire message ĩrĩtwo atĩ tũrũgame na Bishop JJ nĩ ũndũ wa mamu wao arandĩka milioni ithano nĩ aninĩte agĩtio ũteithio tondũ aringirwo mĩigua mĩigua nĩ aninĩte Ngai akorwo ndĩcionete na maya mũnjĩte ng'ang'a no rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Icio nĩcio challenges cia kũrelate na destiny. There are frictions of great names. Sometimes I miss, I'm a normal person. Sometimes I miss hana wainaina na wainaina ti ũtinda ũgĩetha ngumo ũngĩhota ikoro ũguo minji ũngĩhota gũtirĩ karaibu kega gũtirĩ karaibu kega ma ĩ takumĩraga haha tu ũkauma ũkaingĩra gakari gaku ũkainũka waiganjo ũthiĩ ũkarugĩra ciana ciaku na mũthuri gũtirĩ maica mega ta mau no maya mwĩriragĩria atĩ gũka gũkũ tũrĩ andũ a Ngai gũkũ hohoi nĩ ũgũgĩcerebũrĩtwo ĩ nĩ ũgũkĩendwo ĩ nĩ ũgũkĩheo itĩ kũrĩa mbere ĩ no nawe wetĩkĩre atĩ nĩ wacurio mũtharaba igũrũ na wekĩra andũ anyu riski-inĩ. Even your own wife, even your own husband, even your own sister, even your own son. Ona gũciara ciana ingĩ itakĩrĩ wega. Nyina wa Benjamin agĩciarire agĩciara Benjamin, agĩkuire. Akuire agĩciara Benjamin. That was a big problem. Gũkorwo agĩciara just a promise, anagano. She died. Nyina wa Joseph ndarĩ na long life. Nĩ ũndũ wa gũciara destiny. She didn't live long. Kaĩ ndĩrauga atĩa hihi? Are you hearing me? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa araciara akuĩrĩire njĩra agĩciara. In history, mũtumia wa mbere gũkua agĩciara nĩ nyina wa Jusufu, agĩciara Benjamin. Tondũ nginya andũ angĩ gũciara nĩ very risky. Akorwo wĩ haha na nĩ ũigua thĩinĩ waku nĩ gũkauma ũthamaki, dedicate your womb. Ndiũĩ kana tũgeka ũũ Sunday. Yes. Can we do this on Sunday? Yes. Toke tweharĩrie dedication. Tũdedicate ũrĩa tũrededicatire madigiri. Tũdedicate ciana nginya iria inda. Nginya kabura kana karĩa ũĩ. Ti nĩ ũgaciara kĩndũ. Haha hena atumia maigua nĩ magaciara mũndũ. Ta rĩu maitũ ndĩroka thiĩ ona harĩa arĩ ũguo atekũigua ICU rĩ. Githĩ mũriũ ndarĩ haha? Na githĩ twaraigua wega? Hihi amenya my son is fighting. Haha he mũtumia wĩrĩgagĩrĩra mwana ta ũcio. He mũtumia ũĩ my son or my daughter will fight for me. Akorwo wĩ hau here I am. We have to dedicate to that. Yes. Nigetha kiundu kiu gitikana kurie ki ngoma nyingi nikio kiariire Hawa, nikio kiariire Adamu na gitiri tha, nikio giatumire Jabezu arire akiuga narĩ korwo Ngai wa ndathima ũkũndathima. Giatumire mwanake aingatwo atĩ nĩ wa mũmaraya, no araingatwo tondũ nĩ mũthamaki etagwo tũ Jeho Jefitha aingatagwo kĩro nyina nĩ mũmaraya, na kumbe nĩ ũndũ wa destiny. Ũmaraya ndũrĩ handũ ũrokĩra. Aca, mbegũ ya Ngai no ĩgoka, kana nĩ kũnyitwo ũkanyitwo ũkĩinũka ũtukũ. Mbegũ ĩrĩa ĩgoka gũkũ thĩ no ĩgoka, kana nĩ mũnjaruo, kana nĩ gĩtonga gĩgakwandĩka handũ, kana nĩ kĩhĩ gĩa kũu ũrutaga wĩra. Akorwo mbegũ ĩgoka no ĩgoka, na kĩrĩa ĩrĩhingia no ĩkahingia. Mũthuri ũcio ũgĩtwo Jefitha, ona nyina mũmaraya, mbegũ yake no yathanire. Yes. Am I saying something? Yes. Nikio ndimwĩraga nyandĩkĩtwo kĩbĩra, ndaririkanaga mami witũ ngwĩciria ona mathĩna marĩa agereire nĩ gũciara mũndũ tani. Ngauma nja kĩmbĩra raini saba, nyandĩkĩtwo ĩra mũjengo, ndaririkana thĩna ũrĩa wĩkaimbaga na handũ ndatigire mami, ndatũirio nĩ rwĩmbo rwa Kariũki wa Kĩarũtara. Nake Ngai nĩarehaga maũndũ, rwarĩ hiti hĩndĩ ĩyo, nĩ ruo rwarĩ hiti. Rĩu niĩ ndaumaga nganjania naruo. Ngauga maitũ ndiũragia icembe ona korwo no mũro, na rĩrĩ ona kana nĩ ngarĩa na gĩciko, ũtonga ũcio mũnene nĩ mbaci cia Ngai. Ha, na nyũmba ĩyo ya maitũ ndĩmũtharĩrie igunyũ ĩ mami. Ĩ ũ. Ĩ maitũ nĩ cia thũgũrĩ na itihoraga ikũmbĩ, na ndaneo tũninio tuere matagethũri, tondũ mũria rũnene ndakĩrũrĩagĩra. Mũbango nĩ wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ no ĩ mami. Ĩ na ũ. Ĩ no Ngai ndũkĩaita ngũria ndarĩirwo nĩ cia ũ, Ngai nowe ũnjũĩ. Ndorete rũgũrũ, Ngai nowe woma ingĩkeruta Nairobi, tondũ nĩ ndĩandiku yanorĩra andũ aingĩ mami. Ĩ na ũ. No Ngai ndũkĩaita. Ae. Mami njeterera na ũ. Ngai ndũkĩaita. Mami na ũ. No Ngai ndũkĩaita. Ma no ngainũkia. Niĩ no ngainũkia. No Ciugo ngainũkia. icio ndatũraga njugaga atĩ ndĩthuraga icembe ona korwo no mũro. No maũndũ nĩ merĩ, ndore kana nĩ ngarĩa na gĩciko na nyũmba ĩyo ya mami ndĩmũtharĩrie igunyũ. I thank God I did it. I thank God I did it. Ona wewe haha watigire mamu wanyu akĩnyamara, mwĩre ũtaniĩ mami njeterera. I'm coming. Coming. 2024. Yes. Nĩ ngũrehe itangi. Yes. Nĩ ndĩroka kũrehe itangi. Yeah. Tell your mother. Nĩ araigua. Arĩria maroho mau. I'm coming. I'm coming. Ndĩmũramwarĩrie nginya ngoma cia gĩcagi kĩanyu, kaimbaga kanyu. Te niĩ ndira wa gũka gũthikwo tu. Hapana, sio mazishi tu. There is a lot before. There is a lot Before. before. Governor wa Nyandarua arokire ira kuona mami thibitarĩ. Amũra maitũ nĩ waciarire njamba. Ona bara yaku rĩ, ndathiĩ gũgũthondekera. Ũkiuma thibitarĩ ũkagera bara njega maitũ. Just because of bringing the, but, no ndũgecirie nĩ hahũthũ gũciara mwana atuĩke kĩndũ kwĩ mbara. Wona divorce nyingĩ ti mũthuri na mũtumia mahĩtanirie, nĩ attack ya destiny ya mwana nĩgetha atuĩke destitute. Mwana atuĩke destitute. Rĩu ũmũthĩ nyina akamua tigwo na Kamau na waika we wika, no nginya mangĩcenjia thukuru. Tũkũrĩa gathuri gaka kahang'aga ndangĩhota. Na marĩa agũithia thukuru nĩ magũithia level ya standard ya ũtũũro. Nĩkĩo andũ angĩ manyina membĩrĩra before time. Ti ũndũ warĩ mũnene, nĩ destiny. Nĩ mwana wa ciana waciarire njũgĩ mũno, ikĩoneka no weherire we nĩgetha iteithio mbaũ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ĩno nĩyo hati, ĩno nĩyo, ũũ nĩguo kũrĩ. No nginya ũringwo, tondũ maandĩko maugaga ngaringa mũrĩithi mũtwe. Ngaringa ũ? Mũrĩithi mũtwe. Nĩgetha kĩ? Ng'ondu iharagane. Ũngĩkona kwaringwo mũtumia nyũmba kana mũthuri, he ng'ondu irendwo iharagane. No ndakwĩra ũrũgame ta wakia rũtara, wĩre mami wanyu njeterera. No Ngai No ngoka. Yes. Ah, ndĩrenda kuga mũndũ ũrauga no ngoka. No ngoka. Ngai wa Dibora arĩ na challenges ciake. Nĩ mũĩ gũkũ nĩ tũrĩ Diboras. Dibora, mũthome ũhoro wake. Gũkorwo e mũtumia ũratambũrwo ũguo, it was not just like that. Gideon arũire na makai. He fought with gods until he became what he was. Andũ aitũ, andũ arĩa me destiny maticiaragĩrwo kũndũ kwega. Look at Moses. He was born in the land of captivity, in the land of idol worship. Musa aciarirwo kwago, na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ athomete gĩthomo gĩothe kĩa Misiri. Nĩkĩo nginya Ngai akĩmũcokia kuo rĩ, ndamũneire Bible, amũneire nyoka, tondũ Misiri nĩ ũgo ũrutagwo kuo. Athire na mũkwanjũ wĩ nyoka, arekia thĩ ũgĩtuĩka nyoka, tondũ athomithĩtio maũndũ ma kũu. Andũ arĩa andũ me ũndũ magatuĩka maticiaragĩrwo kũndũ kwega. Koguo tigaga gũcontrol kũrĩa waciarĩirwo, kaimbaga nyondia kamae gũtiramaanisha ũndũ. Ĩyo yarĩ challenge ya destiny. You must overcome. I say you must overcome. Amen. Kũrĩa waciarirwo na wathomeire kwarĩ gwa gũ challenge kĩrĩa ũngĩtuĩka. Ndũgekĩrwo kĩeha nĩ nũ wagũciarire. Aca, kwa Jafethu nyina nĩ mũmaraya. We no ũhote kũ introduce mamu wanyu? Ti Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Sabina Njeri, ngwenda mũgeithie mami witũ haha kũrĩa mũmaraya. No ũhote? Ti Mwathani akumio. Nini ni mweni ũcio ũiguaga na ngwenda kũmunia mai mamu haha mamrũgama akoragwo koinange nĩho ategaga. No ũhote? Aca. Ta imagine thoni ta icio ũrareherwo nĩ kina. Wĩ king, you are a leader, a warrior, but why these challenges? Andũ acio maticiaragwo amwe nĩ andũ ega, na angĩ maticiaragĩrwo kũndũ kwega. Nĩkĩo Musa aciarirwo kwago, nĩgetha angĩthiĩ kwaria ũhoro wa Ngai acharĩnjwo. Ũraeria irĩkũ nawe Mũmisiri? Wewe ni mchawi. Ona rĩrĩa arekirie mũkwanjũ atuĩka nyoka, tũmũndũ mũgatwe hau tũtagwo Janesi na Jambres agĩthekire, tũkĩmwĩra, mũthuri kaoe ngori ici, kwani nanawa hizi ngori? Ai, unazielewa? Unazielewa, lakini vile tu umecheza chini na makirekia ciao igĩtuĩka nyoka ciothe ikoire ithatũ, makĩhana na language igĩtuĩka ĩmwe rĩu ya rogi. Moses was a witch, but he saved Israelites. Can you imagine Jesus Christ, mũrũ wa Ngai, marumu mothe makĩiyũra ageni, rumu ciothe Airbnb cikĩiyũra andũ ciothe. Maria akĩaga handũ angĩciarĩra. Jakubu agĩkora ng'ombe ĩra ng'ombe, wewe muge wewe wewe, hagĩtigara mũharatĩ. Maria akĩagarara nyeki-inĩ, na nĩ kana ka mbere, virgin, nĩ hĩndĩ aroho karĩa mbere kiugũ. Ng'ombe irorete irigwo nĩ kĩĩ ũrathiĩ na mbere. Nake Jakubu nĩ kũhũra ng'ombe wewe, tondũ nĩ irenda gũcoka kũrĩa cumbĩ. Kumbe ti cumbĩ wĩho, nĩ mwana. Andũ arĩa ega destiny ciaragĩrwo maruo-inĩ. Nĩkĩo ngwĩrire, akorwo nĩ ũraigua ta wĩna destiny, akorwo ndũrĩ mũndũ wa wana, akorwo nĩ wĩ biũ wĩna ũndũ, wĩ investor, wĩna kĩheo, wĩ mũndũ ũrĩ ũndũ, kana nĩ ũraciara ciana ndathime, kana wĩ ũndũ ũreka, wĩna mũjengo, wĩnaguo, wĩna indo ũra import, ĩtĩkĩra tũ dedicate ũndũ ũcio rĩu, tondũ mbara ya ũndũ ũcio nĩ nene. Ona niĩ ũgũkorwo ndĩ bishop, you must be praying for me. Don't think it's easy. It is not. It is not. I'm telling you, it is not. Hey, ũrĩa tũtũnganaga na challenge cigana nginya barabara for nothing. Tũgĩthiĩ tũguo tukũ na bishop mũthee, o harĩa hatumanu tu, o harĩa nduma ĩnyitanĩire wega, o harĩa mũngĩthondathondekwo nĩ anake ũguo mũthondathondekwo, noho ngari yahuhũkĩra kũgũra atĩ na nĩ gwathira, na twĩ nake tu. Rĩu tũranjia kũrania nginya gacuma karĩa gakuoha woe igũrũ keha. Mũndũ ũrĩa twĩ nake ũngĩtũteithia nĩ mũthuri mũkũrũ ta tĩri. Eh? Na harĩa tũrĩ andũ arĩa marahĩtũka nĩ andũ matarĩ ega, nĩ ma suspect. Niĩ ngaingĩra kĩhinga, ngera bishop wehũrana na ngari na niĩ njikare haha ngũhe security, ngegeta gĩthaka. Ũhoro ũyũ nĩ wa ũgĩ. Ũthamaki ũyũ wendaga ũgĩ. Ningĩ nĩũroraga mũndũ wĩna mwĩrĩ wa kũhũrwo. Ũngĩkona handũ haumĩra wĩthuki ũguo, igue nĩ haha hangĩringwo, waga hakũringwo kũra. But Ngai nake nĩ mwega. Tũikarĩte ũguo, mwanake agĩũka na nduthi, akĩrũgama, agĩtwĩra nĩwe nĩ makanika, kana no atũteithie. Njeki itũ ndĩraruta wĩra, ĩtũrahorerai o hau. Ndathi kwa mũndũ mũciĩ njũĩ nĩ gũkoragwo njeki ngombore like 2 hours twarĩ igũrũ. But why ndĩkũhuhũkaga mũthenya? Why these things itihapenaga taũni-inĩ? Nĩũĩ nĩkĩ accident gũtirĩ ya ndege ĩrĩa yekĩka werũ-inĩ? Igũaga irĩma igũrũ kana maria-inĩ thĩinĩ, nĩgetha hatikagĩe mũndũ. Ah, mũtinjokerie. Ũngĩmahonoka. Gũtirĩ ndege ĩngĩgwa haha haha handũ tũgũteng'era tũmahonokie. Nĩ kĩrĩma-inĩ thĩinĩ, atĩ kũingĩra nĩ thikũ 3, na hĩndĩ ũkũrathio na ngui na mabanga ma gũtũgũta, to gũtirĩ njĩra. Kana iria-inĩ, nginya tũreterera thigari cia kũndaiba, na mũno mũno cia kuma nja. Nĩkĩo mũiguaga andũ a ndege gũtirĩ ũhonokaga, nĩ tondũ nĩ andũ a destiny. Ndege ndĩkuaga mũndũ o ũguo, ndege ti nduthi. Ĩkona gũgĩtuĩka nĩ waingĩra ndege, he igeranio nyingĩ. Ĩ, he igeranio nyingĩ, he ciũria nyingĩ, he maratathi maingĩ, he ũgĩgakinya nĩ waingĩra, no akirio he maũndũ. Koguo ngoma nĩcio andũ aya me ndege-inĩ, either nĩ ahũri a biacara, nĩ andũ athomu, nĩ mandagĩtarĩ, nĩ researchist, nĩ thigari mathiĩ mbara, nĩ ita, nĩ mũndũ wathi mũrwaru, nĩ mũndũ wa thibitarĩ. Nĩ mamenyaga ĩno twagũithia aya mathiri othe, twanina a generation. Did you hear me? Yes. So from now, anjia nginya akorwo nĩ ũra expect mwana kũnyita nda yaku, ũkamĩarĩria. Akorwo nĩ mũtumia mũhunjia, kana nĩ wĩciragia kana nĩ ũrandĩtwo nĩ mũndũ wĩna ministry, anjia kwarĩria. Akorwo nĩ ũrandĩtwo nĩ celebrity, anjia kwĩra Ngai, Mwathani, ũmenye ndorete mũromo-inĩ wakwa ngoma, mũromo-inĩ wa iminĩro, Mwathani ũthare muoyo wakwa, ndĩrohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Akorwo mũrũme guo nĩarenda gũthurwo mbunge kana MCA, woe moko matheru na igũrũ, ĩra Mwathani, rĩu ndorete mũromo-inĩ wa iminĩro, na mũromo-inĩ wa iminĩro, Mwathani ũthare muoyo wakwa, tondũ thĩna wakwa nja hau nginya kũmuona athiĩ ũguo mbunge mĩcemanio, anga nĩetwo kũmarora kũ Nyandarua declaration, rĩkĩ Naivasha kũ Mount Kenya declaration, ũkamuona ta Esther thutha wa thikũ 30 ũyũ wiki ũyũ. Iko very loud. Iko very loud. Ũyũ ũyũ rĩ. Nĩ karia si atia. Yeah? Rĩu tondũ andũ tũkĩoyaine matarĩ handũ o ũguo, young men, but grace igũrũ rĩa mũimire mwana mĩaka 3 3 without a child. Tuoka hĩndĩ ya kambĩni, mũthuri etĩkĩrĩka mwena ũrĩa ũngĩ, ahũra werũ mara ndĩramuona auma Baricho ekĩrio barĩ, ngoria Grace, mũndũ eha? Kanjĩra onani ndena thikũ 20. Ngera Grace, wĩyũmĩrĩrie nĩ mahĩtia maku, pole ciakwa nĩ maguta me thĩna, nĩo waingĩrire kũu. It's a problem. It's a problem. And most of us tuonekaga ta tũtarĩ good fathers, tondũ nĩ na time ya kũpampa mwana. We don't have that time. Atĩ baba thiru ngore ngurumĩire thĩ ũguo na mwana ngĩra mwana, Ahai. Ona ciana icio ina thĩna, no athuri aya angĩ, athuri angĩ ang'ang'a wa mbathi yarĩ time ĩyo nginya gũkurumana kana atĩ Britain abuju buju. Bishop Muthe, maguta me thĩna nginya gũciarwo kũndũ marĩ. Maguta me thĩna Matũmire Daudi onio nĩ na mũingĩ nĩ Saũlũ ĩ. Ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ. Na ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyire ndarĩ wa thũ ĩ. Amũteng'eragĩre mainĩ nginyagia ngurunga-inĩ na rĩmwe akamũbangagĩra bara itarĩ maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ ĩ. Na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ na ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Muthuri utarakuruma akĩinainia mwana nĩwe asoundaga ti romantic. Yeah, they are no, he's not romantic. Yeah. And if you are here, you are thinking to be married by a honorable member, mheshimiwa, or you are dating Moini, taya meha airĩtu aya. Don't expect them to be romantic. Most of the time, mũrĩro kwendaga tuĩka romantic nĩ arahua arareceive ũguũrio. Nĩrĩo raini ĩraharũrwo. Yeah, nawe ũgathiĩ ũkiuga ona Christine is, she's not romantic. Eh? Ona Calvary ũcio ti romantic. Zaweria nĩ so dry. No. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ raini ĩraharũrwo. Wĩrĩte Pastor Charles atuĩke romantic na hĩndĩ ĩyo nĩ arenda Ngai Ngai ribinĩta. Ngai. Ngai ũribinĩte. Green area. Ũreterera atĩ gĩtita atuĩke romantic. The voice itself is harsh. Mũgambo wiki ti romantic nĩ kuga na rĩu nĩ hĩndĩ ya maruta. Nĩ hĩndĩ tũkũruta indo citũ. You expect romance there? Coro mũndũ ũngĩenda kũmwĩra nĩ ũramũhikia kwĩra na nĩ ngwendete mũrũ wa ithe witũ. Nĩ ngwendete ũka na gũkũ. Nĩ ngwenda ũkarehe kanua kau. Leta hiyo mdomo. Maguta ni shida. Mafuta ni nini? Shinda. Wakati unataka sisi tupenye kwa mapendo koreti, ndio wakati laini inashu eh. Ama ni namna gani Naomi? Thauti iki eh? Pole pole, amukira pole shito. Ama sio ni kweli? Mureterera andũ taya atĩ a Bishop Muthe atĩ akora mũndũ romantic atĩ rĩu mwega kũ mũndũ arũgama haha akauga gĩthomo-inĩ gĩkĩ Shuka barathi. maguta-inĩ maya ũreterera nini hiyo. Ukitaka romance tafuta watu wengine na huko nje ya userebu na nini. Shuka barathi. Ati ati shuka barathi we. So maũndũ mangĩ nĩ matwaragĩrĩra mũndũ faithful to a life that you never imagined you'll be. As I finish, wĩ mũndũ mwega. Are you sure? Are you good person? Yes. Dedicate your goodness. Wĩ na rũciũ wonaga, dedicate rũciũ rũu. Wĩ mũthaka, dedicate that beauty. Wĩ mũndũrũme real masculine, dedicated to God. Wĩ mwĩte, dedicate the calling. Tondũ ũndũ ũcio wiki, ũthaka wiki wa nyama, shape, hips, thenya, smile, kati, hair kati tu nĩ njiganu gũkũmena gũtũma ũmenwo na ũthondeke thũ for nothing. Shikilia ngita nĩ njiganu o ũguo hana nĩ haiganu gũtũma ũthondeke thũ permanent. Ndũrĩ ũndũ wĩkĩte mũndũ no no akũmene. Oh, you know the way I'm dressed, am I smart? Ũũ nĩ mũiganu mũndũ agethe mũrogi. So if you know you have something in you, menya nginya arogi nĩ mararugire mwaka na marandĩka maũndũ mũgwanja kana ikũmi marĩa Ngai arĩ kũmekĩra mwaka ũyũ. Na rĩngĩ mistakenly rĩtwa rĩaku rĩ list-inĩ ya andũ arĩa marahacugurikĩra mwaka ũyũ in their new year agenda. Na ũthũ waku thĩna waku nĩ smile ĩyo tu, nĩ tũcoka tũu twaku tu, nĩ tũbeca tũu twaku, nĩ gathomo kau gaku, nĩ gakari gaku, nĩ kũhikia mũtumia mũthaka, nĩ ciana njega, nĩ ciana ciaku gũthoma, nĩ gwĩka kabiacara gagacika. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Manager waku nĩwe mũrĩhaga mũcara no ena thĩna nawe, endaga ũkue atuĩke mũnene. Simple, that's how it is. Ciana ciaku irenda ũkue ikũgae. Your sons want you dead now. They are done with you. Your wife is done with you now. Ciana nĩ ng'ima. Now it's time for you to know, Ngai, where I am. Destiny ĩtũmaga mũndũ atuĩke kĩndũ atangĩatukire. Mũka wa Musa etagwo atĩa? Sipora. Ĩti Sipora. Nĩ mũĩ Zipora atuĩkire mũruithia by fire by force. Ndaruithĩtie mbere ĩyo. Aha. Hakuwa ametahirisha mbere hiyo Naomi, no haha me njĩra-inĩ na Mutha atuĩkire mũruithia kĩa hinya na kwanja akĩruithia kĩhĩ. Ta imagine wĩkorete na araruithia na ihiga. Destiny ĩgagũtua mũruithia Sophie kĩa hinya, ũgekora na kahiũ atĩ nĩ watuĩkire mũruithia Viji, unachukua hao nginya ndũrĩ training. Sir James you can mũranyita atĩ destiny yature Zipora mũruithia tondũ nginya kũrirĩti na Musa kwarĩ ũgwati mũnene he Zipora. Akorwo nĩ ũrarirĩti na mũndũ wĩna kĩũndũ nĩ akũrega nĩ ngatuĩka, nĩ ngatuĩka kĩna, nĩ ngaiga biacara, nĩ ngahingũra college, mũndũ ũcio menye kĩũndũ kĩu enakĩo no gĩgũcine kana gĩgagũtonya in big danger. Akorwo ũhikĩtio nĩ businessman kana ũhikĩtie business lady, you are in danger. No ndagĩka othe angĩhũra biacara njũru kana aingĩrio kĩũndũ kĩũru nĩ thũ ciake, mũrigo-inĩ wake ũikio kĩndũ o kĩnini tu kĩũru, ũka gũtumũrwo harĩa wĩna kĩndũ kĩũru, inyuĩ erĩ igoti-inĩ, gũkorwo ũkĩrirĩti na andũ ta acio, you are in danger. Pray for them. Ona inyuĩ gũkorwo mwĩ nani, you are in danger, all of you. You should be praying for me. Maguta me thĩna, mafuta iko shida. Na Jumapili ijayo tutafanya uteuzi, nĩ tũkamũra. Na reke njũrie rĩngĩ, are you a good person? Yes. Akorwo wĩ mwega, reke kuoya guoko kuokaga nĩ kũ-register, I'm there. Ngai aromenyerera wega ũcio. Amen. I go to the ladies because we don't have beautiful men. We go to beautiful ladies. Are you beautiful? You know you're beautiful. Lift up your hands. I remind you again, if Wahu was not beautiful, she could just be here. Gũthakara kũu no thĩna. Ona airĩtu aingĩ matuĩkaga gwĩtemenga, ũgatara arũme arĩa manahĩtũka nawe ũkona rĩu marathiĩ gũkinya 79.94.003. Ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ no ũndũ wĩ mũthaka. Korwo wĩ njong'i, no one can knock your door. No one. No rĩu ũthaka ũyũ put you to danger. Too many approaches tena kũrĩa irĩ. Temporary approaches because you are beautiful. Are you handsome guy? You feel you are a man? Then you go, I'm a man, I can make it as a man. Tareke nyone arũme acio arĩa metĩkĩtie ta ndaba cia I can make it. You know you are in danger. Borithi nĩ thũ ciaku, atumia nĩ thũ ciaku. Women will come from nowhere. They will start to dull you. They will dull you, swill you, chocolate you, call you all, even balloon you. They call you names. And the final one will be dad. After darling and all that, mũndũ arĩkagĩrio na dad. We nĩ wathira. Finished. Finished. Na arũme aingĩ mathiragĩra hau. When you are dulled, sweeted, sugar-coated, ballooned, may God protect men. Amen. I say may God protect you. Amen. Wana mũndũ ũrũme atuĩka mũcerebu haha rĩu boy ta ici ũrona harĩa nginya ici iraina. Now all attention of all female demons from all the edges of universe are targeting you. Rĩu nginya mahubĩki utayasikia. Rĩu nĩ kũmenyerera na kwĩra Ngai just ũhithe o harĩa andũ. Matangĩnyona. Thĩna wa Jusufu ndwarĩ ũndũ ũngĩ. Kĩarĩa kĩmwana gĩthaka na kĩna hinya. Kĩandaivĩirwo karoko. Kũndaivĩrwo ũguo na mũkũrũ ũcio akĩgũa nakĩo sitting ũguo. Nĩwona marũgagĩra mũbira ũguo akagaragara. Ĩ, mũkũrũ ũcio arũgĩire Jakubu ũguo nĩwona atĩ amendunda naye ũguo. Kũrũgĩra Jakubu ũguo na akandunda. Ai, mũtira goalkeeper ũrĩa madundaga. Kwanja gũthithio kĩraka hũrahũrithia thĩ hanini. Ũguo nĩguo Jusufu ekirwo. Andundĩirwo ũguo nĩ kamũkũrũ kau. Makĩgaragarania thĩ thĩ biũ. Nake agĩũkĩra akĩmonyoka gakĩnyita nguo, kanyita nguo ĩkĩbungũka. Jusufu agĩthiĩ ũguo ũtheri gũtuĩkania. Mũkũrũ ũcio agĩtigwo na nguo. Kaũndũ kau tu gatũmire ohwo mĩaka 3. Na ndahutĩtie mũtumia ũcio. Maguta me thĩna, destiny thĩna. Hatirĩ ũndũ ekĩte mũtumia ũcio. Ndahutĩtie, ndarĩ ũndũ ekire. Ohirwo tũhũ ona kaba kaba ũguo. Ndauga na kaba ũguo atĩ ohirwo. Tondũ nĩgetha agĩtũrie wĩra wa Ngai. Ona nĩ kaba ũguo ohirwo mĩaka ĩyo 3. Na nĩ kaba. Tondũ nĩ kaba maũndũ mangĩ ona kaba ũkĩohwo rĩu tondũ rĩrĩ. Handũ ha mĩnyamaro. Kaba wohwo. Nĩ kaba ũkĩohwo admin. Ama namna gani, my friend? Miaka 3 thĩinĩ. 3, he had done nothing. Nothing. Na ndarĩ ũndũ angĩka approve atĩ ũguo tiguo. Rĩu hau nĩho mũndũ akinyaga akaina ta Naomi Mũhotoro atĩ ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai ũroraga maũndũ. Ũguo mwĩrĩte nĩguo, ũguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai ũroraga maũndũ. Uga rĩngĩ, ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai ũroraga maũndũ. Hatirĩ time ya kũdefend. Hakuna time ya kujifend. Ithe ndauga nĩ tũrekire ũguo ĩ, na woya nguo na nĩ ma ndĩ njaga. Ũngiuga atĩa biũ biũ na wĩ njaga? Ona ũngĩndefend atĩa? Na nguo yaku ĩrona ka bedroom kwa mũtumia ũyũ. Ũngĩkĩra defense ĩrĩkũ? This is true. Rĩu no ũkirire. Nobody could understand him. Haha nĩho ũrĩtana mwito. Ngũrĩkia na nyamũ ĩtagwo Psalms 34 and I finish. Na waiga njoherie Biblia ici haha tondũ ndikwenda kũgwa magerio-inĩ ma kũhunjia rĩngĩ. Mwaka ũyũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ. 34:19 Njoro. Psalms 34:19 and 22. Thank you as you remove. Thank you. Thank you my brother. Onawe waiga njoanjie kwĩmenyerera. Appreciate him, appreciate him. Waiga njoanjie kũhoera mũndũ ũyũ. Nĩ arĩ gũtwara handũ haritaritũ na family yaku because of the work they do. The work they do. Na ndenda kũmũra. Ona inyuĩ athuri a kanitha, msifikirie tu ni kuingia tu kwa wazee wa kanisa. You are putting your lives in danger. You should be praying as much as you meet. Baadhi mnajiombea, sio sio hii ni kitu na andũ nĩ makuaga. Ministry kuagĩrwo nginya gĩkuũ kĩa mwĩrĩ. Nĩ ũkwĩhingĩrwo. Nĩ ũkwĩhingĩrwo. We have even spiritual witchcraft. Etiguo? People can fast for you. Kwĩhinganagĩrwo. Gũkĩra andũ matũraga na maguta haha magĩrĩte ngurunga ici ithiagwo na gũkũ irĩma-inĩ na marima. Na nĩ wĩagĩrĩire. Ti mũndũ ũngĩ agĩrĩire. Ona mwĩ haha mwĩ nake, mũhoyaga nake. Nĩ wa Gideon anga nĩ wa Deborah. No nĩ arĩ maguta namo. Na nĩwe ahoyagĩra mũthenya ũrĩa ũgathira. Waingĩra huduma-inĩ, waingĩra ũndũ-inĩ ũyũ, waingĩra gũciara-inĩ, ũmenye nginya kĩrĩa ũraciara no gĩkũrage. No ũkorwo nĩ Jusufu. Nginya kĩrĩa mwĩ nakĩo njĩra-inĩ no ũkorwo nĩ Musa, no akũragithie, no ũguthũkĩire ihiga. Ũmũthĩ anga nĩndamũbundithia maũndũ maritũ mũno. Maũndũ maritũ mũno. But it's a good beginning for the year. I was not to come. I was not to do this. I had cried myself out. Nginya ndakinya harĩa Daudi augire, rĩu nĩ ngwĩkĩra hinya. I have to gather courage. Nginyĩre atumia akwa, ona atumia a thigari ciakwa. Akĩĩkĩra ebodi, akĩũria Ngai, nĩ ngũmakinyĩra. Nake Jehova akĩmwĩra, ĩĩ, ti itherũ. Just follow them and you'll surely overtake them. I know I'm following my laughter, my smile, my normal joy. And I am ngũkinyĩra, and I will even overtake. Yes. And I'll preach the gospel. Amen. And I will advise. And I will preach. I will counsel. Yes. And I'll advise. Amen. Despite my mom being in ICU, despite Mama Ngaroya being in mortuary, we will still serve God. Amen. We will still serve God. Amen. And that's why I'm strong. Are you happy I'm strong? Wangapi wamefurahia ujio wangu? Hey. Rĩu gĩthiĩ imwĩre mbwa icio atĩ ndĩgũka ũmũthĩ na rũciũ na matukũ 3. Thiĩ imwĩre mbwa icio atĩ ndĩgũka ũmũthĩ na Na rũciũ na matukũ atatũ. Rĩu thiĩ mwĩre mbwe icio atĩ ndĩna hinya o ta ũrĩa ndarĩ naguo o harĩa kĩambĩrĩria. Rĩu thiĩ mwĩre mbwe icio atĩ no tũrahunjia na no tũgũthiĩ na mbere. Yes, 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 yes. Yes, Lord. Mbwe ya mũrimũ, mbwe ya gĩkuũ, mbwe ya betrayal, mbwe ya mũceneneko, mbwe ya hatred, mbwe ya ũthũ wa mũthemba, mbwe ya ũchawi, mbwe cia ushirikina, mbwe cia mũthemba yothe. Thiĩi mwĩre mbwe icio atĩ ndĩ haha na nĩngakorwo ho na no ndĩkorwo ho. Yes. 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 And we shall make it, and we shall do it in Jesus' name. Amen. Keep strong for me. Be strong for me. I'll be strong for you. Yes. I'll stand with you. Yes. Stand with me. Yes. Pray for me. Yes. I pray for you. Yes. Hold me. I'll hold you. We work together. 2024. We achieve together. In the name of Jesus. Amen. Maũru no maingĩ. Maũru no maingĩ. Are you cameraman catching up with this? Maũru no maingĩ. Makoraga ũrĩa mũthingu Ende Jehova. nĩ arĩ mũteithũraga harĩ mo mothe. Ehe, thiĩ na mbere. Kũmenyerera nĩ amenyagĩrĩra mahĩndĩ make mothe. Ehe. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Taugai ameni. Amen. Maũru nĩ maingĩ. Yes. Makoraga arĩa amũre. Yes. No Jehova Yes. amahonokagia kũrĩ mo mothe. Yes. Amenyagĩrĩra mahĩndĩ make. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. 2024 gũtirĩ ihĩndĩ rĩaku rĩkunĩka. Mahĩndĩ mothe, bamĩrĩ yothe, biacara ciothe, ciana ciothe, atumia othe, kanitha ciothe, gũtirĩ rĩkunĩka. Ndauga gũtirĩ rĩkunĩka ona rĩmwe. Yeah. Yes. Gũtirĩ thabarĩ ĩgũtĩra, gũtirĩ destiny ĩkũrũgama. Yes. Ona gũtirĩ musa ũgũkuĩra njĩra-inĩ. Yeah. Ngai nĩ egũkũhe Zipora ũkĩruithia mwana. Yeah. Gũtirĩ mwana ũgũkuĩra njĩra-inĩ. Yes. Nyina wa Jusufu ndegũkua. Yeah. Ona Jusufu ndekuohwo. Yes. Hey! Yeah. Hey! Yeah. Hey! Yeah. Hey! Yeah. Hey! Hey. Yes. Magerio nĩ maingĩ. Yes. Makoraga arĩa amũre. Magerio nĩ magũka, ona rĩngĩ no kĩanjio, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, Yeah. Jehova atũhonokagia kũrĩ mo Mothe. Ona kũmenyerera Nĩ amenyagĩrĩra mahĩndĩ make mahĩndĩ mothe. Atĩ na gũtirĩ ona rĩmwe Rĩngiunĩka. Ũcio nĩwe Ngai wakwa. Yes. Ĩkĩra gĩthũngũ version. Ũcio nĩwe Ngai wakwa. Ũcio nĩwe Ngai wakwa. Ũcio nĩwe Ngai waku. Nĩwe Ngai wakwa. Arĩa metagĩra kuona we ũgĩthira. Mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kanyitĩrĩra hau. Ngaringa mũrĩithi mũtwe, ng'ondu ihurunjũke. When you see many attacks to your family, to your father, to your church father, to your spiritual father, the aim is not him. The aim is the church. The aim is the family. Ũkona mamu wanyu atindĩkwo nĩ mũrimũ, thĩna tiwe, thĩna nĩ family. Ta rĩu maũndũ ta marĩa makorire admin, tiwe thĩna, tiwe thĩna, nĩ ciana. Yeah? Ũngĩkorwo wĩ single lady, ndũrĩ mũcongi, ndũrĩ mũru, thĩna nĩ destiny. No. Yes. Ta thikĩrĩriai, stand firm atĩ magerio nĩ maingĩ, makoraga arĩa amũre, arĩa ete, arĩa athingu. Gĩthũngũ kiugaga righteous. Righteous nĩ kuga mũndũ right. You do your things rightly, rightly, righteously. You do things right, right. Andũ arĩa akinyĩrĩrĩku nĩo metagwo righteous. You do things right way, right way. Andũ acio magerio nĩ maingĩ mamakoraga. Temptation from women, from men. Nĩkĩo Samson agereire ruo-inĩ, ageririo nĩ atumia. Jusufu ageririo nĩ atumia. I am telling you, all these things. Sulaimani arehirwo thĩ nĩ atumia. Andũ arĩa thingu, andũ arĩa ete, destiny nĩ ĩrĩ mbara. No Ngai rĩ. Can we read in the English, all of us? Yes. Many are the affliction of the righteous. But But the Lord delivers him out of them all. Okay, I had a teacher who was a Nigerian pastor who was teaching us in school of ministry, and he could say it this way. Get back there, get back there. He could say it this way. Eh? You know, it sounds proud. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him from them all. Can you say them all? Them all. Them all. Them all. Say God delivers them. God delivers them from them all. From them all. From today you'll be saying so. God delivers them God delivers from them all. From them Many are the afflictions. Many are the afflictions. For the righteous. For the righteous. But the Lord delivers them delivers them from them all. From them all. Yes, that is the way to say it. Yes. God will deliver you from them all. Okay? Hakujalishi, we don't, it don't care. Many are the afflictions. But God, you remember Pastor Iboche, but God will deliver you from them all. See kidogo, all. Can you say all? All. Wagarimaito, I'm saying all. Did you hear me, Wamuyo? Did I say? All. I say what? All. All? All. See, halfway, I say, will deliver you from them? All. I say what? All. Repeat for me. All. Can you shout for me? All. I say what? All. I say? All. Will deliver you from? All. God will do what? Deliver. Will deliver you from? All. All. Even if many are the afflictions, God will deliver them from? All. I say what? All. Can you shout it? All. At what? All. At what? All. At what? All. God will deliver you from? All. From what? All. At from? All. At from? All. God will deliver you from them all. All. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana kutoka kwayo, lakini Bwana kutoka kwayo yote atakuokoa. Kutoka kwayo yote. I want to let you go home now. I'm done. And I'm okay. Gotire ihende ona rimwe riaku rikuneka. Amen. Biashara. Amen. Mutumia. Amen. Muthuri. Amen. Mwana. Amen. Relationship. Amen. Family. Yes. Any agenda that you have. Hakuna inavujika. Amen. Amen. Sema amen. Amen. Kuna kitu ninataka tufanye sasa. I have something to do that we needed to do for the new year that we never accomplished. But before then, nawataka uwekee walio nyumbani wanaotupenda namba ya tithe hapo. For those who want to tithe and gift from home. Those who are coming to seed, hold on. I want you to show you how you'll seed. Simama kwanza kuja. Wekea watu namba sasa, ondoa maandishi. Slow thou art. Thank you. Wale walio kwa mitandao, walio nyumbani, all the world, you have heard the message. This is my parting shot. Akorwo wĩ rũraya, you have a destiny. Nĩ timed nĩ ngoma. Toguo ataimire Hawa. Mũtumia wa mbere kũhika. Mũtumia wa mbere kũmenya mũndũrũme. Mũtumia wa mbere gũthiĩ ũrĩrĩ na mũndũrũme. No akĩ make sure irigithathi rĩake nĩ mandara. Indo iria ciothe Ngai akũheaga na opportunities cia gũthiĩ nginya mabũrũri ma na nja. That opportunity nĩ njũthĩrĩrie nĩ maitho ma thũ. Dedicate it to God. Pray for it. Link up with your prophet. Nyitana na mũtungati waku. Do a sacrifice as we start the year. We ũbangĩte kũhikania, ũhiki ũcio nĩ mũrore ũguo. We ũreciria nĩ gũciara njamba, wahota gũkorwo hana nyina wa Jefitha kana nyina wa Jusufu, who never lived to enjoy ũthamaki wa Jusufu. He became a king when the mother is in the grave. Too unfortunate. Makosa gũtuĩka mũthamaki nyũkwe mũkuũ. She'll never enjoy it. We have to start now defending the destiny and the destined. Today we are talking of afflictions of the destined. Mateso ya walioitwa, waliokusudiwa, walio na mwelekeo, walio na upeo ule. Mateso. Lazima kuwe na kanuni na taratibu pia. As I talk to you, as you are watching me from home, start dedicating whatever you think is right. The war for the anointed is never easy. Ukorwo wĩ mũtumia wa mũndũ mũitĩrĩrie maguta, ũkorwo wĩ nyina wa mũndũ mũitĩrĩrie maguta, ũkorwo ũkuĩte rũciũ, ũkorwo ũciarĩte ciana igatuĩka maprofesa, mainjinia, ũkorwo ũciarĩte itonga cia rũciũ, nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno cia kũgiria ũkona na ũgakorwo ho. Nĩkĩo Adamu history-inĩ yake ndarĩ ũndũ wake mwega ũthomagwo, yet he is the father of humanity, of the human species. He's the father, he's the founder. We come to Jesus and mother now. We know Jesus and Mary. The first family is forgotten because something happened. Moses aciarirwo kũndũ kũũru, arereirwo kũndũ kũũru, akuĩrĩire njĩra. Look at the ministry of Jesus, only for 3 years, full of trouble. Arutwo 12, only three were scoring high. The rest could score 2 of 100. What's all about this? Destined and the destiny. We talk much of our destiny, we talk little of the destined. Tutiaragia muno ũhoro wa acio maraneo destiny ĩyo, twaragia ũhoro wa destiny ĩyo nyene. No aya marathiĩ ho, aini aya, aya mainaga, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende makue? Calling them names, maraya kĩ magakua na mũkingo. Why? Ahũri a ngita, aini, why do everyone think mũndũ akaria ta Moridekai atĩ we Esther na thoguo mũgakuĩra kũu, no ithuĩ Ayahudi nĩ tũkona njĩra ya kwehera? Why don't you include us all? We ũrenda ũhonoke, ithuĩ tũkue. Ũcio nĩ egũthira, ng'ania nĩ egũthira, ũcio nĩ gũthira arathira, ũcio no egũthira, ithuĩ nĩ tũgatũra. Why can't you include us all? We survive all. The enemy of the destined must be crushed this year. In the name of Jesus. The enemy of the destined, not necessarily the destiny, the enemy acio marathi destiny. We must be crushed as we start this January. In Jesus' name. Arĩa marahũthĩra offering lines icio, just take the number on your screen. Arĩa megũthiĩ na mbere online, just take the numbers. We just goodbye. We are goodbying the Githima TV. Wale walikuwa na watch kwa Githima, God bless you. We are back on air after holidays. Tukutana na wewe Saturday kwaranĩria na tabarĩra citũ ciothe. Hwaĩ-inĩ kwĩna kĩgoco na Agimose. Tukutane kwa kĩgoco. And we follow any other Githima TV program. Na Mwathani akurathime. Tukutane Saturday na mimi na Betty wa Macharia and Sunday hapa hapa. Watu wa Githima TV, angalieni kamera, sijui ni gani. Angalia kamera iliyo karibu na wewe tafadhali. Wave them, no mere. Gũtirĩ ihĩndĩ. Kamũtangĩmera gũtirĩ ihĩndĩ. Gũtirĩ Ona ihĩndĩ. rĩmwe rĩkunĩka. Ona rĩmwe rĩkunĩka. 2024 2024. We are winning. We are winning. Orota kamera mere, go and win. Go and win. In Jesus' name. In Jesus' Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Maguta.